Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Amakirage thiciakwa mirari wa Kameme TV gehoka we mwega gehoka we gutithia thayo ni twoka ari muthenya wa Monday ya tariki 8 mweri-ini wa December mwaka-ini wa 2025 gakihoka ati weekend yakwa irari njega ona ni yakwa irari njega muno makiria ni ngitwo wahu wa Kareithi na ni ndoka nigetha tukorwo tukiambaniria hamwe nawe thiini wa tabarira ya humuka ndona cihandite wega thaa 11 tutwarane nawe kinya gwa ikinya nginyagia cikihande wega thaa 1 cia hwaini ngenda kumenya ukihana atia uranjindorera we mwena uriku wa tinda atia ni ndoka nigetha tukorwo tukinyihia hwai hamwe nawe na ndiraikena umuthi ari muthenya wa Monday wa tariki 8 mweri-ini wa December mwaka-ini wa 2025 gaikona mweri uthiete guthie riu twerekeire gukorwo tugikiuga happy new year na uguo no twagithi na mbere gucokeria Ngai ngatho ni undu wa gutumenyerera na ningwiraga kaingi angikorwo wa mbere we moyo ne kuga Ngai ndarikitie nawe angikorwo ni urahihia angikorwo nduri na thina wa murimo o wothe mwiri waku wi sawa kiu nikio kirathimo gia bata muno makiria ucio ni utonga munene gukira motonga maria mangi twiciragiria nimo mabata na riu muthenya wa umuthi ni ndoka ndakwirire haha ndire kurehagira andu magutigirira ni wohiga magutigirira ati maundu maria towi ni wamenya ni magukenia na kio muthenya wa umuthi gubangire maundu mega thiini wa ikereka ria mbere ria thaa ici nginya cikihande wega thaa 10 thinacara tugukorwo na ndungata ya Ngai etagwo Reverend Joel Kamau eno ni ndungata ya mwanya muno makiria na atugeneire all the way kuma bururi wa America agatucerera na ne gukorwo agitutariria maundu maingi akorwo agitumenyithia aumire atia guku bururi wa Kenya agithia America ekaga atia America na togothie tu ona thie ni atigereire tenia coka na bururi wake na gukorwo agiteithiriria andu makiria na ne gukorwo agituteithiriria gututariria uria arateithiriria andu kuhetukira kindu gigwitwo medical camp gutigirira andu aitu ni marorwa ari arwaru matigirirwo ni mateithika ne ukorwa gitwira igekirwo ko na niki na ki turabatara nigetha tukorwo tugitungatirwo ni motungata macio atureheire thiini wa bururi wa Kenya na oho ni jeni aramure gutwika bishop ne ukorwa gitutariria makiria igongona ria keneria muthenya uriku thiini wa ikereka ria muthia tugukorwo na ndagitari etagwo Dr. Rose John uyu ni ndagitari wa mirire na muno makiria tugukorwo tukiariria kiria tubatie gukorwo tukiria twaingira mambra ma Christmas na haha niho tukoraga twariania twarogotania kila kindu kingirio waingira gicagi kwa nyina ngania ukaria kanyamu ugathi gwa tataguo gwa cũcũ kwa mama ugikinya nyumba ndana kuimbera imba ni uri orite ni ukora gituteithiriria kumenya tukuria atia na njira njega tukimenyagirira soda iria tunyuaga na junks nyingi tukoragwo tukinyua kana ni wega gucinyua kana tubati gucinyua ati nigetha ningi tutigagikene muno ituike cia gututhukira nda no kwa ihinda riri tugothie imwe kwa imwe hari mutungatiri wito Reverend Joel uri orikite gukinya thiini wa studio mchungaji. Yes, karibu sana. Thank you. Ndakunyita ugeni guku gwa Kameme TV. Thank you. Ni ndakena yes. Ni ndamugeithia inyuothe thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo ni ndacokia ngatho Miss Wahu ni undu wa opportunity no ya guka guciana andu aitu uhoro uyu mwega kugerera Kameme FM, Kameme TV. I'm sorry. It's okay. Na ndona mathi America ndwariganirwo ni kwari Gikuyu. Asa tutigiriganirwo tuciragia na Gikuyu. Mugataura tugataura na Githungu angemoka maragia na kiamanio ne gwetiragira ndukanjaririe kiamanio ro asa tikora no kidogo andu makoragwo mbari utiganu egi mundu athie ku ni undu wa uri ekaga ringi kuri mundu ungigwa hitare nda kwari undu muna kana hihi
andu ni utiganu no mundu ndangiriganirwo ni rwari ruria amenyire mwana. That is true. Wow, twi haha tukoro tugikumenya makiria na nejo ni raruta wira mwega muno ati ona wathi mabũrũri ma nanja ndwaturiganirwo ni wacoka gukorwo gituteithia. That's the major reason tugwitite guku. Riu twambe tukumenya ro hanini tumenye Reverend Joel no na umite ko. Chitagwo Joe Kamau rĩngĩ. Yes. Na gwitũ mũciĩ nĩ na gũkũ Kiambu na gatura kanini getagwo Mũkũi. Okay. Na kũu igi nĩ ũndũ wa andũ arĩa matoĩ na kũu mũno hihi ingiuga wa Ngigĩ no mamenye wegega. Okay. Na kũu nĩkuo twĩna kanitha kũu wa Ngigĩ town. Okay. Kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngakũrĩra ngacoka mwathani akĩnjĩta wĩra-inĩ wake ngĩambĩrĩria kũhunjia ta mũinjilisti ngĩanjĩrĩria kuuma haha na haha taũni ĩno na ĩno gĩcagi gĩkĩ na gĩkĩ kĩngĩ. Ngĩka ũguo ngĩthiĩ ngĩona nĩ ngwenda kũgĩa na handũ tũngĩhoyagĩra tũgĩthiĩ kũhunjia tugoka tukahoya tugacoka tugathii kũhunjia tondu kiumia kimwe twi guku kiu kingi twi Nyeri kiu kingi twi ku riu hindi o ndari mwanake munini koguo ni ukuona riria ngahikania ndingihota gutura na mutumia na ciana tururaga na ikero koguo kanitha igiciarwo tugie na ihoero ria kuhoyagira missionaries. Tukiambĩrĩria kanitha kũu wa Ngigĩ town. Ngĩikaraga hanini thutha wa mĩaka mĩnini ngĩthiĩ cukuru Canada. Ngĩcoka Kenya. Wathi gũthomera kĩ Canada? Ndathi Bible school. Ngĩthiĩ ngĩikaraga kũu hanini ngĩcoka gũkũ Kenya. Ndaigua mwĩto wakwa mũno ndĩrenda kũ-reach out gũkũ gwitũ Kenya. Ndoka guko ngĩikaranga mũno kanitha ũgĩkũra nĩguo ndacokire ngĩgĩa na opportunity ngĩthiĩ America. Ngĩthiĩ America kũndũ gwĩtagwo St. Louis, Missouri. Ngĩikara kuo mĩaka 5 ndeciragia kũu ngwanjĩrĩrio gũteithania na arĩa mekuo no after mĩaka 5 ngĩkora ningĩ nĩrambĩrĩria kanitha rĩngĩ tukĩambĩrĩria kanitha kũu ningĩ nakuo ngĩikaranga mĩaka several mĩaka 10 ngĩthama ngĩthiĩ Washington nĩkuo ngoragwo rĩu na kũu nĩkuo twĩna kanitha no tũratungatĩra Ngai. Wathi Washington wahingũrire no wathire na mbere na ũtungata? The same church no turahunjia the same church ndambĩrĩirie gũkũ no by God's grace I am the founder and the president of the Evangel Vineyard Church. Sorry wega wa Ngai nĩ ndambĩrĩirie kanitha ũcio wa Evangel Vineyard Church. Rĩu ndauma gũkũ ngĩthiĩ Missouri gwĩciria Ngai agĩkorwo agwĩtĩte gwĩka ũndũ ona ũngĩciria ndũgwĩka no ũrĩka koguo ngĩkora nĩ twambĩrĩria kanitha rĩngĩ. Ningĩ ndathama ndathiĩ Washington ngĩkora ningĩ nĩ twambĩrĩria kanitha rĩngĩ twambĩrĩirie hĩndĩ ya COVID. Hĩndĩ ĩyo nĩ andũ maikorwo nĩ makuanga na marwara mũno tukiuga rĩu nĩ wega kũgĩa na handũ ha kũhoera andũ kanitha waciarirwo ũguo. Rĩu after that ngiuga atĩrĩ ngũtũra ndĩhinyĩrĩirie haha atĩa ngiuga reke ndute wĩra ũyũ Ngai anjĩtĩire. Thutha ũcio twahingũrire kanitha Philippines no tũrathiĩ na mbere. Amazing. Kĩndũ kĩmwe kĩangenia rĩ nĩ ũhoro wa ũtungata waku ũkiuga wambĩrĩirie ũtungata ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ũkiuga nginya ũtahikanĩtie no watungataga na ngwĩciria no twende kũigua mũno makĩria hau ũguo we ambaye wanjire gũtungata ũrĩ o mwanake ũgĩkinya handũ wĩ mũthuri nĩ wauma gũkũ nginya bũrũri wa Kenya wathi mabũrũri ma nanja na no ũratungata Ngai na kaingĩ nĩ tuonaga andũ aingĩ mũndũ wambanĩrĩire na Ngai arĩ mwanake mũnini agakinya handũ akaigua taritũhĩrwo ũtungata na agateanĩria. So thiri yaku ĩkoretwo ĩrĩkĩ through the years? Ingiuga ngwĩciria ũndũ wa mbere thĩinĩ wa wĩra wa Ngai nĩ passion. Wĩkaga ũguo nĩkĩ? Mũndũ athiĩ college eragwo atĩrĩrĩ mũndũ arĩa mahotete Ngai amateithĩtie magathiĩ college kansara waku akwĩraga atĩrĩrĩ ũcagũre kĩrĩa we no wĩke ona ũtekũrĩhwo. Koguo ndũgakorwo ũreka ũguo wĩ thutha wa mbeca. Ũngĩkorwo ũreka kuma mũthithũ wa ngoro yaku ndũrũmĩrĩire mbeca ndũrũmĩrĩire ngumo ndũrũmĩrĩire marĩtwa mau manene ũkoraga ndũngĩnoga ona ũngĩthiĩ ũhane ta ũrahũma rĩ ndũrona ũrĩa andũ marauga na ũrĩa mareka. Wĩra wa ũtungata wa Ngai ũhũmagia andũ
kwĩ maũndũ maigana na mangĩtũma mũndũ anoge. Ũndũ wa mbere rĩngĩ nĩ ũgakorwo ũrĩa ũrageria gwĩka ũngĩkorwo hihi nĩ wecirĩtie nĩ ũkuona support ya mbeca yage. Rĩu mũndũ ũcio agakua ngoro mũno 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 mũno. Mũndũ ũngĩ ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ kũrĩ andũ mendaga rĩtwa. Mũndũ we hau tondũ arenda gũtuĩka popular, arenda kũgĩa ngumo. Rĩu wona ũkarĩa kamĩaga akanoga, akanoga biũ. Ũngĩ no akorwo rĩngĩ ta niĩ mwanake ahikania rĩ ahikie mũtumia ũtendete wĩra ũcio. Koguo hĩndĩ ciothe agakoragwo nĩ kũng'ang'ana gwĩka ũrĩa ekaga. No mũndũ angĩhikia mũtumia ũrĩa wĩna ngoro ta ĩyo nĩ gũtindĩkaga kũruta. Mũtumia wakwa nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ngwĩciria nĩ aranjindorera tondũ tũkwarĩtie nĩ ndĩroka gũkũ. Nĩ akoretwo kĩrathimo mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ akoretwo besides ũguo niĩ njikaga niĩ nĩ kũhunjia hunjagia na ku-organize maũndũ ta mau. Nake mwĩto wa ku-organize atumia kũhoya. Nĩ akoragwo akĩ-organize atumia state ya Illinois twa celebrate mwaka wa 10 kĩgomano kĩgomanagwo atumia kũhoya. Rĩu mũtumia wakwa ndindĩkaga mũndũ ũrahoya gũtindĩkaga wĩke ũguo reka. Rĩu ndakũmenya ũguo ndakũmenya. Ndĩgũtindĩkaga ũguo wĩkaga na mahoya nĩgetha wĩke better. That's true. Koguo ingiuga hitho nĩ gũkorwo wĩ passionate na ũrĩa wĩkaga. Ngoro yaku ĩreka ti tondũ wa mbeca ti tondũ wa ngumo ti tondũ wa ũndũ ũreka ũguo tondũ nĩ ũrona nĩguo kwagĩrĩra nĩ wĩrutĩire na ngoro yaku. Ũgĩkora ũrĩ mwanake mũnini hĩndĩ ĩno ũrahunjia na ikero wanjĩrĩ na ikero hĩndĩ ũrahunjia na ikero rĩmwe nĩ tũroraga atungatĩri acio me kũrĩa thoko-inĩ mena ikero rĩmwe twamarora ũguo tũkaga kũmoya na ũritũ. You know hihi nĩkĩ gĩathiĩ na mbere hakiri-inĩ ciaku rĩrĩ wahunjagia na ikero nĩ meciragia nĩ ũgathiĩ nja wa bũrũri ũgatungatĩre Ngai kuo kana we wonaga tu ũrĩ hau na ikero ciaku? Ũhoro wa mwĩto maandĩko mauga atĩrĩ rĩu tũrona na marundurundu no he hĩndĩ tũrĩona maũndũ ta ũrĩa marĩ. Mũndũ wothe hihi ingĩquote kĩrĩkanĩro ũngĩrore mũndũ ta Musa agĩtwo nĩ Ngai ndonaga rũciũ complain akamwĩra atĩrĩ niĩ ũrĩa njaragia kwanza ũngĩnduta itũra rĩrĩ ũndũ arĩa rĩngĩ niĩ no kũra tondũ njaragia ndihotaga kwaria. Ngai akamwĩra atĩrĩrĩ niĩ ngwĩtĩte arĩa maragia wega nĩ niĩ ndĩmombĩte na arĩa matahotaga kwaria nĩ niĩ ndĩmombĩte. Koguo Ngai aramwĩra atĩrĩrĩ korwo no ũndekererie rĩ niĩ nĩ ngũĩ we nĩ ndĩrakũmenya. Ũngĩrora mũndũ ta Jeremiah arauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũndũ mũnini ona ndingĩhota atĩa. Ngai akamwĩra tiga rĩu wĩ mũnini wĩ nda ya mamu wanyu rĩ nĩ ndakũĩ na ngakwamũra. Koguo rĩ mwĩto wa Ngai gũtirĩ mũndũ wonaga mũno mũno atĩ nĩ ngeka rũciũ kĩũndũ kĩnene nĩ ngakorwo ngĩhunjia kũndũ kũna. In fact niĩ ngĩthiĩ America ndahoyaga Ngai ndakoretwo ndahunjia kahinda ngĩordain pastors yerũ na leadership yerũ ndahoyaga Ngai aya handũ thiĩ sabbatical leave. Ngaigua ndĩrenda gũthiĩ kũhurũka handũ na ndikwenda gũthiĩ handũ ngũhunjia. Rĩu ndarora thiĩ Mombasa njikare mwaka ũmwe wetha sabbatical ya mwaka mwaka ũmwe nĩ atĩa tondũ ndakũhurũka biũ. Rĩu ningĩ Mombasa ngĩona ndirĩ andũ ndĩramenya wega ndiĩ ngũthiĩ gũikarako ngĩciria ngerie na kũrĩa ndarĩ cukuru Canada ndore kana no mahe opportunity ya handũ ingĩikara mwaka ũmwe na thiĩ na mũtumia ndarĩ na kana kamwe by then. Ndakoretwo ndagĩa gakerĩ karĩ na almost mĩaka ĩrĩ. But in the process hĩndĩ ĩyo ndĩreka ũguo rĩ Ngai onaga na kũu kũngĩ niĩ itarona. Mũtumia wakwa akĩnjĩkĩrĩra pressure atĩ tũthe green card. Ngĩmwĩra niĩ ndikwenda nyamũ icio tondũ ndĩna wĩra ndĩraruta. No rĩu rĩ kũnyihia rũgano rĩ ngĩmũthĩra we ngĩmwĩra reke ngũthĩre tondũ nĩ ũkĩnjĩrire ngĩcoka akĩnjĩrwo nawe otha ngĩũtha no rĩu niĩ ndekaga ũguo nĩ ũndũ wake. Kumbe nĩ tũkora nĩ tũrĩire nĩ tũthire ũguo nĩguo ndapire gũthiĩ. Rĩu ngiuga atĩrĩrĩ na ngoro tondũ ndĩrendaga handũ ha kũhurũka rĩ na Ngai ahe handũ ingĩhurũka na hunjie thĩ wengĩ rĩ ke ngindĩrie.
riu uguo niguo ndathire ku gutire mundu wonaga rucio ati ningeka undu munene ningahunjia undu munene ningakorwo hihi ti uru kugia na kioneki mandiko ni matwirite tugie na kioneki no ringi kioneki kiu no gituike mwanjo wa guko discourage tondu ni urenda ku achieve kindu tarahota ndirenda kuhunjia andu ta muhunjia munene uhunjagia Uhuru Park na ndathire ni maroka andu 10 kakua ngoro koguo gutiri mundu wondaga muthenya ucio takahunjia muno kana tageka undu munene no unge persist no guoreka ngai athia kiunenenehagia kinenenehagia. And how has it been nyondo wa atungatiri maratuthikiriria makinyete level yaku mena kanitha thaici wina branches cigana thaici ri twina kanitha kundu mabũrũri mana tuge ti mabũrũri mana riu America ni mwenene na ina to state tungi uguo igiuga let me say muoroto wakwa itanacokia kiuria kiu ndwari kuhingura makanitha no wari base ya kuhoya gatu tukahunjiria andu magathi makanitha mao makahonoka magathi kuria gwi kwao until riu last year kiambiriria kia mwaka uyu kiambiriria kia mwaka ucio ungi niguo ndirari Philippines na ngoro yakwa ikihinguka kwi Ngai ngira mwathani ithi ogo niguo unjitite njikere ndikung'ang'ana hindi ingi riu kuu twina ihinda ritari hanene maybe next year ndacoka kuo ni guhingura makanitha ta 8 na kuo gwitu guku riu ndi na ndacoka riu ndathi kwambiriria mithingi torori uria tungihota kwarama kuma kwa hau riu turi no riu state yo turi twina kanitha umwe okay how has it been tondu ndiramenya rimwe atungatiri ni makinyaga handu makarituhirwo na handirariria andu nginya magita bishop na andu mena makanitha mangi branches how has it been nginya gukorwo maintainite all those branches in the name of gutambia tukiugo kia Ngai uringira ndungata cia Ngai iria cie wira-ini wa Ngai undu wa mbere ndukaneririe kuhana ta mundu ungi ndukaneririe kuhana ta muhunjia ungi tugaga atiriri kwa Ngai ni kuri indo ciothe iria ikoragwo wabici cia thi no he macini imwe gutari photocopy Ngai ndiraga na photocopies andiraga na original stuff atiraga akumbire we ona thirikari ya Kenya ni irore ciaku ni unique na gutire mundu ungi witacio amazing koguo uguo niguo Ngai atumbite na hindi ria twerireria kuhana mundu ungi twanjagia gwikira effort tutuike andu angi Ngai aturora akona kiria twitaga tukinyanirie tutirakinyaniria nguhuthira example hindi guku bururi wa Kenya twari na muhunjia umwe ndigutira ngimugweta ritwa riake muhunjia ucio ndari wa guku ari wa America ahunjagia akahuha microphone andu makagwa akoya jacket tigikiria andu makagwa within no time kahinda gatari kunene Nairobi no yothe andu maikagia jacket makihuaga microphone ningi uyu kongi akiuga hoyaga mathaa mana na kahinda karia kanini muno ahoyaga ni mathaa mana no kuma aria arahoya mathaa 6 na kopata aturitie maru ni ndacerire kanitha imwe mwari wa ithe witu ngikora andu no ndamarora ni ndari muhunjia yari kesha uria ndendaga kuhunjia ngitiga ngimera woi Ngai woi gutiri mundu kuhoyaga guku tondu ngikira haria gutiri mundu tananyona tondu nduma mahoya-ini kabuhu ndaika ciaku ithatũ iria uramenya wi honest mbere ya Ngai andu hakwiringiriria ndaika 20 na nduri undu urauga koguo back kuri muhunjia mwenzangu tukoragwo ringi tuona mundu ni aragurire kiwanja gia kanitha kanjiriria effort ya kugura kiwanja nga exhaust asirikako matiuma na mbeca icio matiuma na uwezo ucio riu makandiga makora unginagia kuona mu pastor fulani ni aragurire bathi akira andu akiriu ri hindi ya bathi na akiakanjia bathi
Tondu rakobia mundu fulani ungiakona kanithari anga ikinwa na kiundu kihana ona tari guo wega agoka akajia kukorofania praise and worship yake mutina gata kwangania mutikoragwo riu agathukia kinyona cio mauma makora. But I think kwiciria undu ria mwega ni twika we na ministry yaku niyo yaku na Ngai agwitite we na endaga utungate uguo tungataga na ndukaneririe gukobita mundu ungi wihoke kucio ugatuma mundu ucio wiriragiria akwiriririe. Amen. Kaige niria twitigagira gwika maundu meru kana kugeria maundu meru miturire-ini and as much as twina calling tweciria ni tuguthi kugereria kaundu kau tuketigira but you had the guts cia kuma guku uthi bururi wa America no thio na mbere gwika uria Ngai agwikiire ndonyende waririe mundu tocio uretigira kwambiria kaundu and of course utwire how was it the transition ya kuma ikero-ini riu ni wathira deal maybe both the blacks and the whites kwa mukiro kwa hanaga reception how you got it chari horo transition kuma undu uria uwi kinya undu utoe muturire-ini ucio ni undu muritu muno kuri mundu wothe na mundu ndamenyagira ndungimenyera ona ungika uguo maita maingi uria mundu ekaga ri uria ureka undu maita maingi ri ni utwikaga part ya muturire waku ona ngoro ni ukuigua ta mundu ngi no ni wihari ngoro yaku ni haririke kugweka uguo mundu ona tari mundu tuge for example mundu rahika ndahikite ringi na oi mundu na thuti na tai na njuire janure wega no athia kinya muciri akoma mundu rume uyu ri ndakomaga na style ajia kungorota uria ngorota agorwa rota agithiaga gukira gajia guthi the same thing aikia muiritu akoragwo muthaka arathondekete njuire wega na no mainuka makinya muciri akoma ndagokira njuire ithondeke uguo no riu ri he uharirikiku wa muthemba ngoro-ini yake riu ndaramaka tondu ni mutumia wake. Now transition hindi ciothe ihuthagira mundu ungitikira uingire undu-ini ucio Ngai akurute wi thiini waguo ungikorwo hii no huthire example hindi ndathire Philippines ni rari ria mbere ndiathiite mbere yo na ni ndari na kaguoya kidogo tondu ndiui andu akuria mahana kugu ndabocagwo thome muno njarie muno njike research menye uria guguthii uria gukahana na ona timu yakwa ngimihaririria ni turathie Philippines uri ingi maranjuria ndire na anja no ni ngoro-ini yakwa ndari muharirikiku ati twathie kwambiriria wira mweru kundu tutoe koguo ri ni ndi leader wa timu yakwa ri ndari sensitive kuri maundu maria ingiona no ndiari ready gucoka na thutha riu na kuria ria ndathire America ri ndiari ready gucoka na thutha koguo guthie kwi challenge undu wothe mweru wikagwo ni uri challenge yaguo koguo ni kwina challenge iria iguka no ngoro yaku ni haririkiku ukopa na challenge iria iguka ugathie ugithomaga kahora nginya adapt kuri undu ucio. Wow, thank you. Watutwarite wega Reverend Joel Joe, right? That's tukamba kuhumuka oro hanini no kamira tuthiete break mireri wa Kameme TV jitekire nyambe ngumenyithia horo wegie mucere wikirirwo muno mucere wa gikiro kia iguru mucere wina mutarariko mwega cama mwega uyu ni mucere utangi guconora riria urandugira family yaku kuona uyu ndunyitanaga uyu umaga kamwe na ngumenyithie ati thiini wa mambura maya ma thiguku ya Christmas ni tuguthondekeire bei muno makiria tondu kiro imwe ya mucere uyu irakinya 250 kiro igere irauma 490 na cio kiro ithano irauma 999 na ngumenyithie ati mucere uyu no wone hari supermarket o yothe ya Naivas hakuhi nawe ona ningi we ungenda gukorwo ukigura nigetha hote gukorwo ukenderia andu aria angi no waranirie na CEO wa kambuni ya Jamii Pishori Rice ugwitwa Alex na namba ya Alex ya thimo ni 0700081115 ngumenyithie ati riria yothe wananyona haha ngiukirira gigiti giki no nginyagia gakuhe gift hamper mirori wa Kameme
Kameme TV na gift hamper ngukuhe wanjokeria kiuria giakwa na kiuria kiria renda unjokerie muthenya wa umuthi ndirakuria mucere wa jamii ukoragwo uikaine na mucere wa jamii ukoragwo uikaine na kwina anja igere na ndirenda ukorwo ukindumira anja yaku na kuriore na retwa riaku kuri namba itu ya WhatsApp niyo 0791 084 724 kwa ihinda ri mwirori wa Kameme TV twambe tuhumuke ro hanini tugicokereria tukwa tugithie na mbere na Reverend Joe Kamau nigetha tuthie na mbere na kuigwa rugano rwake na oho tugicokereria na ukuragiri twira ena medical camp atwire igakorwo ko na turafatara gwika atia nigetha tutangikirwo guko ni gwa Kameme TV tavarene ne humuka nijitagwo wahu wa Kareithi. Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Don't you just love a fun gathering? Hi, Ruth. Hi, Sarah. The chance to reconnect with your people, your passions, and the stories that bring joy to your home. From epic sports to the hottest local series and the best kids entertainment, DSTV makes wherever you are the best plan for the holidays. This festive season, get your DSTV decoder for only 850 Kenya shillings today. Kuma riria bururi wagire na wiyathi maundu macenjagia riria mugambo wa muingi wahemberio ni atongoria na thirikari githomo-ini urimi-ini wonjoria-ini ugima wa mwiri o hamwe na uteti na nikio guku gwa Kameme TV turinyitanagĩra nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya baratha ya Kameme TV tukirunga uria mawatho mitaratara ona uteti wagirithagia kana kuhotomia mamwe ma maundu maya. Negatho mireri wa Kameme TV ni twacokereria na ndona kwina andu aingi muno mathisi na bena gutirira mtandaoni ni wageithie ni mundu uretwo Fidelis Kamondia arauga watching ndageithika naitwa Mwangi Mwangi ndamweithia your nephew is my nephew yeah ndirita wira mwega muno Wambui wa Kahongo-ini asante sana Jen Gige thank you very much thank you kwina mundu uretwo Margaret Kahiho kwina it is in USA oh yes. Good kwina mutungatiri murata wakwa wetagwo Peter Wainaina Bishop my friend yes ndona mundu gwitwo Blessed Evans watching from Nyeri that's my little son good yes. Emma Joseph ni akugeithia kuma Wangige Kagenyi mari arauge Nyandarua na he mundu retwo David na Kitare Muse from Mombasa Likoni Kona police tuko mbele pamoja sana asante kwa wote mutungatiri ni ndiramenya waugire ni ugucoka thiini wa bururi witu no korwo uki give back to the society ukiririkana andu aku umaririkanite na njira hana tia thank you so much ni chokete ihinda riri bururi-ini witu ni undu kuringana na wira uria ndutaga kuri America ngoragwo thiini wa andu aya mararuta wira wa health na kuuri kwi maundu maingi muno mundu athomaga tukoragwo twi ignorant riria tutaramenya na ndarora bururi uyu witu ri ngona kwi maundu maingi tungituika kirathimo kuri andu aria me guku gwitu wa mbere ni kuri medical camp ria turoga medical camp andu meciragia uhoro wa kurorwo ringi kimurimu fulani no wega niguo no undu uria wa magegania ni ati kwi maundu mangi tutabataire guthie kwi ndagitari
tungirutwo tungihota kwimenyerera ithuĩ ene tari taguo nĩ ndaigua kahinda gĩa kũhĩtũkĩte waria ũhoro wa mũndũ speaker ũngĩ ũroka ũraria ũhoro wa kũrĩa na rĩngĩ na rĩngĩ kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrĩa no gĩtũteithie mũno na no tũtangĩrwo tũtingĩmenya rĩu rĩ twarora rĩ kũrĩ andũ angĩ arwaru ndanoka gũkũ maita maingĩ ngakora andũ arwaru mũrimũ wa cukari no wona wa mwarĩria rĩ ukaigua ũrĩa aragũcokeria rĩ thĩinĩ wake ndarĩ na ũmenyo na hanini no ũrĩa areka kĩrĩa ararĩa mũtũrĩre wake rĩ ũrongerera mũrimũ nĩ gũthũka makĩria koguo medical camp ĩno rĩ nĩ ya gũteithia mũndũ kwarĩria mũndũ atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩna mũrimũ wa cukari rĩ wagĩrĩirwo gwĩka atĩa ũngĩmenyerera atĩa we ũngĩkorwo kũrĩ andũ angĩ ta ithuĩ athuri mũndũ rĩngĩ atũrĩte na nĩ na signs cia gũkorwo na prostate cancer no ndarĩ ona mũndũ ũngĩmwĩra atĩrĩrĩ ũngĩona ũũ rĩ kana wĩkore no ũrĩ thiĩ wone ndagĩtarĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ta atumia rĩngĩ ndoĩ mammogram nĩ ndũ rĩu ona yerwo rĩ araigua nĩ ta ũndũ mũnene rĩu medical camp ĩno tũkĩte tũnyitanĩire na thibitarĩ haha Westlands tũnyitanĩire nĩgetha tũteithie andũ aitũ ũngĩkorwo mũndũ no akorwo ena ũndũ mũnene ũkũbatara gũthiĩ thibitarĩ rĩ acio no mamũteithie kũrĩa angĩthiĩ kuonwo no twĩna medical professionals kuma USA na twĩna angĩ kuma gũkũ nĩ tũrathimĩtwo nĩ Ngai kanitha-inĩ gwitũ kwĩna andũ acio medical professionals na nĩ mekuga no maofe services ici tũhũ hatirĩ kĩndũ kĩrarĩhio gũtirĩ kĩndũ mũndũ akũrĩha indo iria ciothe cingĩkorwo kũu twĩnacio ngoro no ihũthĩke nĩ cia tũhũ nĩ tũgũkorwo Ngai nĩ atũrathimĩte nĩ tũcokanĩrĩrie indo ta wheelchairs itĩ ici mũndũ ũngĩkorwo no akĩbatare na ndarĩ na mbeca no ateithĩke kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo arenda crutches rĩngĩ nĩ kũgũrũ gwake gũturaga kana kwĩna ũndũ mũna kamũira amenyete ũrĩa gwĩka nĩ arabatara kĩndũ gĩkũmũhe support ahote gwĩkinyia harĩa nĩ twarĩ nacio woka mũndũ ũngĩ nĩ cũcũ wa mũkũrũ ndangĩhota gũthiĩ wega nĩ ũndũ wa mĩaka ena heka woka angĩthiĩ atembea nyũmba gatiga gũikara thĩ handũ hamwe indo ta icio na hihi ngwĩciria mewanu maya ma gũthoma kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo hihi nĩ oĩke mewanu make nĩ ta marĩkũ na hihi no one mewanu matũ kĩndũ gĩothe twĩnakĩo nĩ gĩa kũheana tũhũ so haha nĩho ũhoro rĩ maita maingĩ medical camp ĩno tũmĩkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ ũndũ wa mbere nĩ tũkwenda andũ tondũ nĩ andũ aitũ kĩrĩa twĩnakĩo tũngĩhota kũheana tũheane tondũ aya nĩ andũ aitũ ũndũ wa kerĩ sponsitwo nĩ kanitha witũ 100% kũrĩ andũ me meciria moru ma kanitha meciria kanitha no mbeca ĩtagia kanitha no mbeca no matirĩ magomana na kanitha ũheanaga na rĩu rĩ nĩ wega andũ mamenye atĩrĩrĩ mbeca iria cionekaga makanitha-inĩ rĩ cithiaga kũndũ ta gũkũ ũguo igathiĩ igateithia andũ rĩu gũkũ Kenya twĩna medical camp hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ Philippines twathire kũnyitĩrĩra andũ tũkĩambĩrĩria kanitha rĩ twarorire biacara ĩrĩa njega kũu tondũ kanitha nĩ mwerũ andũ nĩ erũ tũmasupportire na kũmagũrĩra tũkoragwo tũtricycle ta tukutuku tũtũ tũkoragwo na magũrũ matatũ nĩtuo mahũthagĩra twa gũkua andũ makarĩhia koguo rĩ tũkĩmagũrĩra tũigana ũna maandĩke andũ acio nĩ mona wĩra makona mbeca nĩ cia kanitha ikahota kũrani kanitha kũteithia pastor wao rĩu gũkũ twĩna medical camp kũndũ kũngĩ nĩ ũndũ ũngĩ na hihi ingĩenda kwario hanini njuge atĩrĩrĩ mwarĩ wa ithe witũ atĩ ũũ ti ũndũ tũreka rĩu rita rĩa mbere Kenya nĩ ũndũ mũkoretwo mũgĩka nĩ twĩkaga ũguo gũkũ Kenya ona rĩu itokĩte nĩ gũkoragwo na Dorcas ministry ĩkoragwo kanitha-inĩ witũ ũcio wa Wangigĩ mathiaga gũcerera andũ arĩa mangĩkorwo mena mabataro makamateithia ũrĩa kũngĩhotekeka makamahe nguo rĩngĩ irio kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩho twĩkaga kũringana na kĩrĩa twĩnakĩo no this time ihinda rĩrĩ nĩ
twaririe na andu a kanitha gwitu tukirikanira atiriri beyond kumahe nginya indo ici ciothe turaheana ri tuheane ugi uria Ngai atuhete tuteithie andu aitu nigetha andu aitu hihi twaya tutui no tuguteithie no tuguteithia mundu in fact if kuria Ngai riugaga andu a Ngai moraga ni undu wa kwaga umenyo na ni wahutia kaundu ga bata muno ugakora ati mundu ena cukari no indo iria araria tondu ndoi ri iratuma murimu wake wongerereke kana condition yake ithuke makiria no twende kumenya igakorwo ku igakorwo Wangige town Wangige town o hau he ndonyo nene Wangige mwena uyu ngi wa bara he Wangige primary school tukwamba hama ku Wangige primary nigetha bata wa kwamba hama nigetha mundu wothe aigue ni mwitikire kuku ona ngorwo ni turi kanitha witu tutireka uguo na kanitha mundu wothe ona gikorwo ni muithiramu ona gikorwo no ona umete Nyeri ona korwo umete ku ni angikorwo undu angiteithika ni gikeno gitu na Mungu it is free of charge ni kindu giothe gigakorwo ku ni toho na ni muthenya uriku muthenya wa Juma Tuesday na Wednesday. Yeah, no, sorry. Jumatano na Alhamisi. Wednesday na Thursday. Wednesday na Thursday tugakorwo na medical camp. Na Friday ni akorwo holiday. Tugakorwo na muthenya wa andu aya nini moke hamwe tugie na hindi ya kwaririo ni turapartner na andu a Nakada moke mateithie andu aitu na ciana citu nyingi ciacio ni ndugu iria menacio matiramenya magithie na njira iria itagirire kana ringi uria mararirio ni aciari mona magithie na njira iria itagirire tukona hihi tungihota kugia na mwanya wa kumariria no mahote kwariria aciari au mathina maria marathie through kana mundu mangihoka mundu wina uteithio ni turathimitwo muno pastor ya turutithanagia wira nake my assistant pastor athomeire ni ndagitari na athomeire horo wa mental health mena muthuri wake na riu tukona ni hinde riga moke mahe andu aitu na ciana citu kiria marabatara nigetha turore kana rucio rwa no rukorwo rwi rwegega gukira umuthi naguo na the same day ni tugathie hau Kikuyu hospital ni hari mucie wa andu aria akuru na ni turona ni wega guthie gucerehekea nao tucie kiria kinini tungikorwo nakio gia kuria na tuone andu aria mangibatara indo ta icio wheelchair mangibatara walker nigetha no tumakinyerie naguo kiumi Sunday Juma Saturday Juma na muthenya wakwa munene niguo ngakorwo ngitiririo maguta I know ntroka hau but meantime wauga uturehere thiguku pa tondu ni thiguku ya bio yes that is so thoughtful of you na gutire kindu gia bata ta riria bahutia ngoro ya mundu gwicio no tungata rathie naguo na mbere tondu riria bahutia ngoro ya mundu no uhe kindu na ndiganirwo ni waheire kindu no riria bahutia na njira yo ya tini ndirari na murimu woka wa ndeithia wandikira uge thiini wakwa gutura nguririkanite koguo watwira ni Wangige primary school Thursday and Wednesday na Thursday kuma thashigana kuma rucini rwa thaa 3 kinya kindu thaa 8 na no wega utherie haha tondu we are Kenyans na Kenyans rimwe ni twagagira muno riria turenda iturua ne menyaga ndera gutuika MP kana ndera gutuika governor bas ndamekira medical camp no wega thie utherie hau niri gwiciria uria ndutagira Ngai ri ndigwiciria no njitikire gutuika indo icio cia politics tondu gwiciria haria ndi ni hega gukira kuu uteti-ini na gwiciria ateti mekaga uria mareka mena undu marenda ni ndirenda andu maingire kwa Ngai oguo tu good Saturday. It's a big day. It's my big day. And congratulations in advance. Thank you. Nimuthenya ragaiterio maguta from a reverend to a bishop. Tell us more. Nimuthenya munene ucio. Riu nguga atio uyu muthenya. Wa mbere Ngai ni Ngai wa mibango. Na Ngai ekaga maundu make abangirire. Thiini wa Israeli ni kwari hindi ya Musa
Musa agatongoria andu magakinya aria makinya ucio akihuruka ahuruka ri gutioirwo kimumu kia andu kuoirwo Joshua nake ageitiririo maguta nake atongoria andu na ungithoma ni ukuona na hiria wira wathi ukingaingihaga ri Ngai ni aracoka he ucio aitiririe maguta akamwira atiriri iu itiririe andu angi maguta maguteithie wira riu ri ni na ni ndauteinitwo kuma kiambiriria ndi pastor na general overseer wa kanitha witu no riu ni undu no kurathie na tuikaraga kuringana na uria kuhuana riu ungiuka guku ri mundu no etwo uyu ni director ucio ni managing director ucio ni chairman no mareka uguo nigetha wira wa Ngai uhote kuhutha na gutiganirwo riu nani ri ti kuneneha ndiraneneha actually ni kunyiha uria urathii uki Ngai agigwambatagiria ri ti kwambata twambataga ni guikuruka tuikurukaga tondu Ngai arahe position ya kutungatira andu angi aingi na kwinyihia nigetha ahote gukinyaniria wendo wa Ngai koguo iri ni ihinda riakwa ria bata na ria kirathimo muno ria gukorwo Ngai akihe uhoro ucio wa gukorwo njitiririo maguta wa gutongoria kanitha witu na kuria kungi Ngai angienda ngarute wira na ni undu wa gukorwo Ngai akihingurira mirango ya guthi mabururi maya na maya mangi ni hindi njirigite bururi wa Pakistan na Ngai akihe kahinda kega muno na gukihonoka andu makiria ma 1,000 ni bururi wa Ithiramu koguo convert andu kuma Ithiramu nginya Christianity ni wira munene na ngiona mundu mwe kwisi ari former governor of former mayor ndigiririkana tukihoera baba wake hona akinjira ni ekwenda kundeithia kiria giothe ngienda kuregister na thirikari ya Pakistan no hindi ndiari muhinguku ati no thii mabururi mene nganjiririe makanitha riu ngona hena position ungikorwo ukirutira Ngai wira no wathi bururi wene ri matirahota kunyita wega we oroka na position iriko no riu ingithio bururi wothe na andu makamenya atiriri ndina rank ino na Ngai ajitiririe maguta ni undu wa undu muna na ndoka gwika uguo guku kwanyu njira ni cigukuhingukira raithi wow na ordination igekiroko igekirwo o hau hama-ini yo hama-ini yo ina wira muingi ina medical camp rũcinĩ hwaĩ-inĩ ina revival meetings Juma muthenya wothe tugakorwo na sherehe yo ya gu celebrate mwathani mawiko mega ma Ngai na niĩ ngĩkenagĩra mwathani nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na mũtumia wakwa nake nĩ akaũndeinwo reverend o mũthenya ũcio tondũ nake no tũteithanagia wĩra ũyũ and congratulations to her nĩ aratwĩrorera ĩkambĩrĩria thaa cigana tondũ nĩ he andũ maratwĩrorera na no mende gũka ikambiriria rucini rwa thaa 4 ni njui kwina andu bishops aratakwa apostles pastors makoretwo makindeithia muno kubanga uhoro wa muthenya ucio na ni njui mena program ya muthenya ucio ikanjiriria thaa 4 riu akwi muthenya wothe tu celebrate na turianire good ica ikuhiri no wage gukorwo maybe utonete kanitha citũ nĩ ikoretwo ikĩhũrwo mũno gũkũ Kenya in fact he mũini ũrarutire rwĩmbo na arauga kanitha gũtirĩ Ngai na kanitha nĩ biacara atungatĩri aitũ nĩ marumĩtio mũno a gũkũ Kenya na makerwo me wĩra tia gũtinda ũkĩra mbacaika hau ũguo ĩyo nĩ ruga ũrenda kũngoni nĩ mbeca ũrenda nĩ mbeca ũrenda kũnjĩtia na no nyende kũigua woni waku wa mũndũ wĩ hau nja maybe wacemanirie na ndungata tondũ ti othe metaga Ngai ama na hihi ũgakora acio anini nĩ mathũkĩirie yangĩrĩtwo na aingĩ ao makoneka ta matarĩ ama kana matakinyanĩire na kaingĩ magakorwo nĩ marandautwo na andũ aingĩ mũno magakua ngoro na kanitha na makona hatirĩ bata wa gũthiĩ kanitha na magakinya handũ makauga kanitha gũtirĩ Ngai nĩ biacara ĩkuo wow rita rĩngĩ nĩ harategemeera mwĩto wa mũndũ tugaga atĩrĩrĩ thamaki nĩ njega mũno arĩa marĩa thamaki
Ni sama muno. No ngĩkorwo wendete thamaki atia. Ndũngĩmĩrĩanĩria na mahĩndĩ. Ũrĩa nyama ũkĩiga mahĩndĩ kando. Thĩinĩ wa kanitha wa Ngai rĩ, kwĩna andũ arĩa ega ete nĩ Ngai na kanitha njega njĩte nĩ Ngai. Na rĩu rĩ kanitha icio njĩte nĩ Ngai itingĩ withdraw itingĩtiga gwĩka ũrĩa ireka nĩ ũndũ wa iria iroka gwĩka maũndũ moru. Kuma matukũ ma Jesu na kũu mbere nĩ ũkuona kũrĩa kwarĩ na andũ mambĩrĩirie ndini ciao makambĩrĩria maũndũ mao. Na Jesu rĩrĩa okire rĩ andũ nĩ mendaga kũrĩrĩtio ũguo andũ mekaga na ũrĩa Jesu areka. Makuga ona ĩno rĩ no ta icio. No nĩ kwarĩ na andũ mameraga atĩrĩrĩ kwarĩ na arutani akiuga mauga merire andũ acio maugaga ũguo atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ũhoro ũyũ wa Ngai mũtingĩhota kũrũa naguo. No ũngĩkorwo ũndũ ũyũ wa mũndũ rĩ ũtoguo na arĩa angĩ manathira rĩ no ũgũthirwo naguo. Koguo rĩ na njĩra nguhĩ augaga atĩrĩrĩ give them time. Rĩu na ithuĩ kanitha wa Ngai nĩ ma mwarĩ wa ithe witũ we gũkũ ũrutaga wĩra nĩ kũrĩhagwo. Angĩkorwo pastor ambĩrĩirie kanitha zero na rĩu kanitha nĩ ũhotete kũgĩa na mbeca na kanitha ũcio rĩ ũkũrĩte mũndũ ũcio wa Ngai ehinyĩrĩirie ũkũrĩte mũndũ ũcio wa Ngai rĩngĩ asacrifice ciana ciake mũtumia wake maũndũ make. Rĩu Ngai nĩ arathima kanitha ũcio nĩ ũrahota kuona mbeca cigana ũna. Gwĩciria nĩ common sense andũ acio mekũ leadership ĩngĩhota kũrathima pastor wao ahote gũthiĩ na mbere mũno na wĩra wa Ngai gũkĩra karuta kanuthu agathiĩ gũcarĩria ciana mũgate kanuthu niĩ ndirĩ full time minister. Ndikoragwo ngĩrutĩra Ngai wĩra full time minister meaning ndirĩ atĩ na salary ati kanitha ĩngiuga atĩ he salary igana ũna. Maũndũ mangĩreka I work my full time ndĩmũruta wĩra full time ndĩna biacara I mean njĩkaga maũndũ andũ magĩsupport kanitha ngoragwo ngĩsupport kanitha. Koguo rĩ ndĩrenda kuga na andũ othe matirĩ na grace ta ndĩnayo matirĩ matihana ũguo hana ũrĩa ũngĩkorwo Ngai nĩ amũrathimĩte na biacara ĩrĩa araruta kana wĩra ũcio wa Ngai araruta nĩ ũrahota kũhe kanitha mbeca mbeca ingĩhota kũmũrũgamĩrĩra athiĩ na mbere kũhoya na kũbanga maũndũ ma kanitha rĩ ũcio kanitha nĩ mũrathime na ndakanatige nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ marauga tondũ wona atiga nĩ wĩra ũcio wa Ngai ũkũgwa na wagwa nĩ ũndũ wa andũ angĩ. Koguo niĩ ingĩũmĩrĩria mũndũ wothe wĩ wĩra-inĩ wa Ngai gĩa na hinya tungatĩra Ngai. Niĩ ndiũĩ ndanakorwo ndĩ hatĩka-inĩ ya kĩmbeca na ngacaria mbeca ta ũrĩa njĩraga andũ ũrĩa hunjagĩria andũ nĩguo njĩkaga ngeka taguo. Ngai agoka akanduta thĩna-inĩ ũcio na ngakora no ndĩrahunjia. Nawe mũndũ wa Ngai ngĩmwĩra ndakanatige na ndakanakue ngoro. No ũngĩenda ĩkĩmwe no kwĩ he mũndũ wanjĩkĩrire hinya mũno mũhunjia ũmwe waugire atĩrĩrĩ wachalenjirwo nĩ thirikari akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ andũ a thirikari mokire kũmũ audit gũka makiuga atĩrĩrĩ mũndũ wagũrĩte ndege yake mũndũ we arathiĩ na maũndũ manene bra makĩmũchallenge maũndũ marĩa mothe ekĩte manene makĩra leadership yake atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ mbeca cia kanitha arĩaga mũndũ nĩ mbeca cia kanitha ũtheraga andũ acio kanitha makiuga atĩrĩrĩ pastor witũ ambĩrĩirie kanitha ũyũ gũtarĩ mbeca na wothe gwĩkĩkĩte nĩ leadership yake. Andũ arĩa me thĩinĩ wa corporate makinyĩte level ĩrĩa akinyĩte rĩ mararĩhwo mamirioni. Nĩkĩ kĩngĩgiria tũgũrĩre pastor witũ kĩrĩa tũkwenda na harĩa akinyĩte rĩ tũtikwenda acererwo nĩ kũrĩa arathiĩ kũhunjia rũcinĩ Texas hwainĩ era kĩhunjio South Africa tũrenda athiĩ na ndege yake kũndũ atarambuka. Koguo rĩ andũ acio nĩ mara understand pastor wao. Pastor Bishop ndũkananoge. Thank you. Mutungatĩri ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Monday tuna mathaa maitũ no mathiĩte tũwĩtaga Man Crush Monday. Ũguo nĩ gũtambũra athuri aitũ kana mũndũ wothe wa mũhĩrĩga wa Ibrahimu. As a man kĩrĩkanĩro kiugaga he is the priest of the home. Na kaingĩ ũgakora ona kũrĩ ũguo no arĩ responsibility ingĩ nyingĩ cia kũrora family yake and especially mahinda maya tũraikara kwĩna financial constraints cigũrũ mũno mbeca itironeka raithi ũguo nĩ kuga nĩ ara struggle kũrora family yake kũrĩhĩra ciana ciake thukuru kũmahe mũtũrĩre mwega na kaingĩ ũgakora athuri aingĩ
nĩ makinyĩte handũ makemena depression ĩkongerereka na makaigua ta matarĩ worth you know makaga gwĩtĩra ũthuri wao ũngĩarĩria mũthuri ũrahetũkĩra mathĩna ta macio ũmwĩre atĩa oh wow ndiũrĩa ingiuga wega tondũ nĩ challenge nene mũno kũrĩ athuri aitũ no hihi no njokie andũ ũhoro-inĩ wa Ngai na ũtene witũ ndauga ũhoro wa Ngai na ũtene witũ nĩ nyitanĩte wa mbere mũthuri tuge ta niĩ Mũgĩkũyũ maũndũ marĩa arũgamaga namo atĩ we nĩwe mũthuri nĩwe njogoo ya mũciĩ nĩwe ĩtagwo ndume nĩwe ndume na rĩu agĩka maũndũ na akĩaria akĩnyita ciana ciake mũtumia wake andũ a itũũra akoragwo njogoo ĩyo kana ndume ĩyo no rĩu matukũ nĩ mathiĩte makahĩtũka makaga gũkorwo mahana ũguo rĩu tene mũthuri akoragwo na hinya nĩ ũndũ tũkiuge nĩwe ũgũrĩte nyũmba nĩwe ũgũrĩte ngari mũtumia rĩ aikaraga nyũmba nĩ housewife kũrera ciana maũndũ mothe rĩ ona mũtumia ayagwo ngari ĩkaigwo hau ĩkĩragĩrwo nginya maguta nĩ gwacenjirie rĩu wahota gũkora mũtumia wakwa no ũrarĩha mbeca nyingĩ nyũmba gũkĩra ũrĩa ka pride karĩa rĩ nĩ gatinio haya ongorwo nĩ mbeca rĩ rĩngĩ mũtumia wakwa nĩ athomire ena mũcara mũnene kũngĩra ka pride karĩa rĩ nĩ gatinĩka ingiuga wa mbere twĩtĩkire atĩ rĩu nĩ kwagĩrĩra na kĩndũ gĩtagwo gender balance mũndũ atige gũtiriti mũtumia wake tarĩ mũndũ oro ũguo amũtiritie partner kiugo kĩa Ngai gĩtiĩtĩte mũtumia ndiũĩ ũrĩa ngũhũthĩra na Gĩkũyũ I'm sorry kuma original translation mũndũrũme na mũtumia nĩ mũndũ ũmwe their partners Ngai ugire atiriri tũmbe mũthuri na mũtumia and we make him represent both genders mũndũrũme na mũtumia na Efeso 5 ikauga atiriri nayo ati ria turerwo horo wa mũthuri na mũtumia mũthuri akirwo atiriri athikire mũthuri eragwo athikire ende mũtumia mũtumia athikire mũthuri wake kuri andu mahuthagira kariandiko kau kuhinyiriria atumia athika no riri uguo ti uguo Bible ikoragwo eminite verse 32 ugaga atiriri ino ni mystery nitakiriga nie ndiraria uhoro wa muthuri na mutumia ndiraria uhoro wa kanitha na Jesu koguo ri ingiuga atiriri nigetha tunyihanyihirwo ni depression ino ri twambe tuwe reality maica ti uria maturaga tene na ti mwaka utuike ngari iratwarwo gwaku ni muthuri wagurire koguo gikorwo mutumia no ahote kuruta ku provide equally tanie ni arabatara kuheo position yake muciini witu na ni arabatara kurecognize mundu ku muciini ti mundu wa kutindaga kirwo no wakinyagiririo we Bible yugite I think oguo ni undu wa mbere ungituteithia muno ithu athuri especially ithu athuri a Africa aria moi kuria njikaraga America ciana ni cindambũrĩte ciakwa gũkĩra mamu wao to ni tani njikaraga nao maingĩ gũkĩra mamu wao na hi mami kana baba ngiuka sorry ni mapacire ya wino ndego ria mundu wina mũciari wake ri angiuka abakona ni akomaka mwana wakwa ni akomerirwo ni ikarirwo ndĩrera tũrĩkie mũtungatĩri ndagĩka 30 seconds kaũndũ gaku ka mũthia biũ amen kaũndũ gakwa ka mũthia nĩ ndakena nĩ tondũ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũgĩa na opportunity ya gũcia nĩ ngwenda ingĩkia challenge kũrĩ kanitha ciothe kanitha wĩtanĩtio na Ngai ĩno nĩ Christmas rekei tũcoke kũrĩ andũ aitũ tũmahe kĩrĩa tũngĩhota niĩ ndĩraheana medical camp tondũ ndĩna ũteithio ũcio itekũrĩha nawe wĩna ũrĩa ũngĩka ũtekũrĩha heana na nigetha Ngai arathime kanitha wanyu ni ndamũnyita ũgeni inyuothe including my presenter here thengiũ mũno Ngai amũrathime na mwĩ karibu mũno rekei tũtungatĩre Ngai
na kwĩna irĩhi. Thank you so much. Ngũkwĩra ciugo njega ihana ta mwandĩko wandĩkĩtwo na rangi mwega na gũtirĩ hĩndĩ iriganagĩra. Ngai akuongerere hinya ona ũgĩtuĩka ũgĩthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩa bishop akũhe ũgĩ mũingĩ, hinya mũingĩ na support ya andũ aingĩ nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtungata wĩra wa Ngai. Asanti. Nĩ ngatho mĩreri wa Kameme TV tuma na ihinda rĩega na Reverend kana Bishop elect Joe Kamau na ngwĩhoka nĩ akũhe mwĩhoko na nĩ akũrathima. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba kũhũmũka oro hanini tũgĩcokereria na Dr. Rose John nĩgetha twarĩrie ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega mambura-inĩ maya ma Christmas. Gũkũ gwa Kameme TV. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers, Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti-inĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
nĩ ngatho mũreri wa Kameme TV nĩ twacokereria na nĩ wega ngũmenyithia ũhoro wĩgiĩ mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũcere mũthaka wĩna mũtararĩko mwega, mũcere ũtangĩgũconora rĩrĩa ũrarugĩra famĩlĩ yaku, ũyũ ndũnyitanaga ta ngima, ũyũ umaga kamwe kamwe, na mũcere ũyũ bei nĩ makũrũmbũyĩte na njĩra njega mũno. Gĩtũmi nĩkĩ? Kiro ĩmwe ya mũcere ũyũ ũrauma 250 na ũraumaga 300, ũguo nĩ kuga twagũcĩthĩra ciringi 50. Kiro igĩrĩ ũrauma 490 na ũrakoretwo kiuma 590, ũguo nĩ kuga igana rĩgima. Kiro ithano nĩ 999 na ũrakoretwo ũkiuma 1,500, ũguo nĩ kuga twagũcĩthĩra a whole 451 shillings cigathiora ũguo. Mũcere ũyũ waingĩra thĩinĩ wa supermarket o yothe ya Naivas ĩ hakuhĩ nawe nĩ ũkũũkora. Na ningĩ kũrĩ we ũngĩenda gũkorwo ũkĩgũra mũcere ũyũ na gĩkĩro kĩnene nĩgetha maybe nginya ũhote gũkorwo ũkĩenderia andũ arĩa angĩ ũtuĩke stock list, no wega waranĩrie na CEO wa kambuni ya Jamii Pishori Rice ũgwĩtwo Alex, na namba yake ya thimũ nĩ 0700081115. Iyo nĩyo namba ya Alex wa Jamii Pishori Rice, 0700081115. na ngũmenyithie nĩ gũkorwo ngĩgũtuga na gift hamper ya kuma kwa Jamii Pishori Rice. Wanjokeria kĩũria gĩakwa, na kĩũria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrakũria, mũcere wa Jamii ũkoragwo ũwĩkaine na mũcere wa Jamii ũkoragwo ũwĩkaine na kĩ? Ũgũtũma anja yaku na tũrakũria ũwĩkaine na natural aroma kana mũrugĩre. Mũcere wa Jamii ũkoragwo ũwĩkaine na kĩ? Nĩ natural aroma kana nĩ mũrugĩre? Anja yaku, rĩtwa rĩaku na kũrĩa ũrĩ ũrandũmĩra kũrĩ 0791 084 724. Ithaa rĩrĩ reke twarĩrie ciĩgiĩ mĩrĩre, tondũ mambura-inĩ maya ma Christmas nĩ tugire haha niho tũrarĩa ũru biũ. Waingĩra gwa tata wanyu ũkarĩa mahu, gwa cũcũ mũkimo, kwa ng'ania masoda, gũkũ kũngĩ nĩ chipo, ũgekinya nyũmba no gũthebea ndaimbire rũcio rũngĩ ona ndũngĩhota kũrĩa. Reke tũmenyithie tũkũrĩa atĩa na mũbango mambura-inĩ. Karibu sana daktari. You're looking beautiful kama kawaida. Thank you. Na kĩndũ kĩngenagia nĩ skin yaku, it is always glowing. Na ndũĩ hakethe ka makeup. Niĩ ndiakaga makeup. Nĩ gũtuya thiri nĩ kĩambia tũgeithie. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Yes. Na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũikara mĩtambo-inĩ nĩgetha twĩrute, tondũ tugaga ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũtonga. Yes. Tarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ ona wĩna indo ciothe ndũkũigua bata wacio. So nĩ wega kũrora ũgima mwega wa mwĩrĩ, na njugaga ithuĩ tũrĩ arutani, koguo ũkorwo na karamu na karatathi nĩgetha ũhote gũthoma maũndũ maingĩ. Nĩguo. Kamwe twarĩirie ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega rĩ, airĩtu aingĩ nĩ tũra-struggle na skins citũ. Na tondũ skin yaku, ona ndonire message mũndũ wa commentire how your skin was glowing. Sure. Na mwĩroreri hau ũrona guo kamera-inĩ, ona live no guo thiũ ũyũ ũhana. Thiri nĩkĩ? Thiri nĩ one thing, nĩ kũ drop irio iria ciratũma ngothi yaku ĩthũke, na on top of that nĩ kũrĩaga irio njĩthĩ, tondũ warĩa irio njĩthĩ rĩ nĩ rejuvenateaga mwĩrĩ, kana irio njĩthĩ nĩ inorishaga skin, nĩ heaga ngothi yaku irio gũkĩra irio nduge. Ũkĩrĩa irio nduge mũno rĩ, ndakũrĩa irio njĩthĩ rĩ, nĩ gũkora the skin becomes dull. Koguo thiri nĩ kũnyua smoothie, kunywa juices, juices like for carrot, beetroot, apples, kana cucumber nĩ njega mũno na skin, na kũrĩa kĩndũ gĩtagwo berries nĩ ũndũ wa vitamin C. Vitamin C ona nĩ njega mũno na skin, na kũhũthĩra collagen. Collagen nĩ njĩkĩraga collagen thĩinĩ wa my smoothies, ngekĩra magnesium thĩinĩ wa my smoothies, so it nourishes my skin. Now on top of all those things, nĩ hũthagĩra kĩndũ gĩtagwo detoxification, detox kit. Detox kit ĩna anti-inflammatories na ĩna indo cia kũruta kĩndũ twĩtaga free radicals from the body. So tugaga ngothi nĩ gĩcicio kĩa mwĩrĩ. So ngothi ĩna thĩna nĩ mwĩrĩ the body is crying, the body is showing atĩ mwĩrĩ wĩna thĩna. So gĩcicio kĩa mwĩrĩ nĩ ngothi. Koguo ndagĩtarĩ no twĩtĩkanĩrie atĩ mũndũ wothe ena ngothi njũru, ũguo nĩ kuga mwĩrĩ thĩinĩ kwĩna thĩna. Exactly. Tugaga skin disease is not a disease, but it is a symptom showing that the blood is toxinated. Atĩ mũrimũ wa ngothi ti mũrimũ,
nĩ ndariri ya thĩna ũngĩ rĩu ũngĩona mũndũ ena thĩna wa ini nĩ onanagia na ngothi tondũ nĩ gĩcicio kĩa mwĩrĩ gĩa thĩiniĩ nĩ kuonania na ngothi ya maitho gũtuĩka yellow ngothi ona skin yake nĩ kuonania nginya moko agĩtuĩka yellow nginya magũrũ agĩtuĩka yellow mũndũ ena thĩna wa kidney nĩ onanagia na ngothi yambaga ĩrĩa kũ inflame kona magũrũ nĩ maimba nĩ wona so ngothi nĩ gĩcicio kĩa mwĩrĩ kĩrakwĩra atĩrĩrĩ kwĩna thĩna thĩiniĩ ona haya mũndũ ena gĩko thakame nĩ kuonania na ngothi ngothi yake nĩ kuonania na ona tene nĩ tuonaga mandagĩtarĩ moyaga mwana makamba makanungĩra mũtwe he mũrukĩ mwana arutaga mũrwaru na ndagĩtarĩ akamenya kana thĩna wĩ thakame-inĩ marĩa nini tene kĩrĩa technology itana advance but they could detect that kwĩna thĩna thĩinĩ wa mwana na akũria mũciari mwana ũrĩga gũthi kĩoro rĩ tondũ nĩigua kamũrukĩ fulani karauma thĩinĩ wa system through the skin koguo ngothi nĩyo njĩra ĩrĩa nene mũno ya mwĩrĩ ya kũruta gĩko thĩinĩ wa mwĩrĩ it is the largest organ ya gwĩka detoxification in the body and especially ũgakora rĩu andũ aingĩ matiswetaga you don't sweat na muno rĩu tarĩa wekĩra makeup the whole day so the pores they are clogged nona so you don't have time ĩyo ya kũsweat so ũgakora gĩko kĩu nĩ kĩrahingĩrwo thĩinĩ na nĩkĩo tugaga atĩrĩ ona korwo nĩ ũreka makeup korwo wĩ mzoefu wa gũthiĩ steam bath ndinauga sauna ndauga steam bath sauna dries your skin tarakorire ndacemanirie na mũndũ ũngĩ tondũ we nĩ waigua kwĩna sauna na sauna ndũ marathi gũthigina ũgathi o mũthenya it is very dangerous rĩu thaa ici ndĩrathondeka ngothi ĩyo tondũ ĩratwĩkire dry sauna is a dry heat so it will dry your skin nĩwona nĩ gũcina ngothi yaku steam bath is mist koguo it will soften your skin nĩwona ndirauga andũ matigathi sauna I have no issue with sauna but do it in moderation sauna thiĩ ona rita rĩmwe mweri na sauna ndĩthiagwo nĩ mũndũ wĩna high blood pressure na sauna ndĩthiagwo nĩ mũndũ wĩna heart problem no andũ matiũĩ no tondũ nĩ guoka atĩ kĩna nĩ kĩrahonania nĩ ndĩrahingũrire kĩna everybody runs there so ũgakora atĩrĩrĩ rĩu ũkwambĩrĩria ningĩ gũthondeka the aftermath ya mathĩna macio the best thing for skin nĩ kũ make sure every meal you eat there is raw food Thank you. Aja winayo mwireri wa Kameme TV. Tegera thini wa topic iti ya muthenya wa umuthi. Ndagĩtarĩ nĩ twĩbe woka haha ũtiraga tũrie wega. No rĩu rĩ na twĩ mambura-inĩ rĩ. Majangs. Tũtikũrĩa. Masoda tũtikũnyua. Kana ũrenda atĩa ndagĩtarĩ? Nĩ mambura ma thigũkũ. No hena ũndũ ũmwe njugaga na ndigatiga kuga. Nĩ atĩ we nĩwe ũĩ nĩ thigũkũ. We nĩwe ũĩ nĩ thigũkũ. No mwĩrĩ waku ndũĩ. No. Wani wewe ine thigũkũ but mwĩrĩ waku ndũĩ nĩ thigũkũ mwĩrĩ waku no ũradai good health even if it is Christmas or it is January the body doesn't know mwĩrĩ waku ndũĩ nĩ thigũkũ acha wani wewe ine thigũkũ so wani wewe ura abuse mwĩrĩ ũgĩciragia nĩ kũ treat ũra treat because right now uko na andũ aingĩ mekunyua njohi muno than even before rĩu kwĩna andũ mambĩrĩirie kĩrĩa bash kuma tarĩki 1 December makarikia bash date 15 January kana ona the end of January kwĩna andũ matũra rĩu nĩ kũrĩa na matũthagira kuga atĩ nĩ gũcokeria mwĩrĩ ngatho makocirarĩ mũritũ gũcokeria mwĩrĩ ngatho but in the real sense we are destroying the body nĩ gũthũkia tũthũkagia mwĩrĩ mambura-inĩ ma thigũkũ tondũ ũndũ wa mbere maita maingĩ tũrĩaga irio itarĩ na irio thĩinĩ wacio na warĩa irio itarĩ na irio thĩinĩ wacio thaa icio no wage kũigua thaa icio but as the days are going and the weeks are going na months are going ũkwambĩrĩria kuona the aftermath of holidays kĩndũ kĩrĩa ũrekire number 1 to kũrĩa peke yake they deprive even sleep andũ matikomaga mambura-inĩ ma thigũkũ tondũ nĩ sherehe kuma haha ũgathi haha kuma haha mwĩrĩ ndũĩ nĩ thigũkũ we nĩwe ũĩ so wa deprive mwĩrĩ waku toro you will still suffer the consequences no mwaka mwĩrĩ ũkwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũragire gũkoma toro wa kũigana na mwĩrĩ wambĩrĩria gũkwĩra nĩ ũragire gũkoma toro wa kũigana nĩguo wonaga andũ aingĩ na tũpainkiller kana andũ aingĩ na omeprazole nĩtuo maranyua twa reduce gas thĩinĩ wa system kana any type of antacid nĩtuo aranyua twa reduce gas in the system but ti ũru because you already feeling bad ti ũru nĩ ũraigua ũru no rĩrĩ nĩkĩ kĩratũmire ũigue ũru tondũ mwĩrĩ waku ndũnamenya nĩ thigũkũ na nĩ njĩraga andũ
Nä thigå na tå tirarega but the aftermath, the consequences ya thigå kå ä yo you have to pay no å kå rä a tondå mwä rä ndå kå assume tondå nä thigå kå nä ndanyuire soda 50 tondå nä thigå kå nä ndanyuire njohi nginya ndakoma mä taro tondå nä thigå kå ndärarire makeki tondå nä thigå kå nä kuma cabaci haha ngarä haha ngauma haha ngarä haha nyama choma ngamä riria haha ngarä haha ngathi gwa tata gwa cåcå gwa cousin wani we å guo but the body kä ndå kä rä a gä othe wä kä raga thä inä wa mwä rä waku you shall reap no å kagetha no å kagetha even if you are not going ndå kå getha Christmas ino kana ndå kå getha January mweri wa kana andå aingä makoragwo makĩigua the symptom now the aftermath tondu uma na kihoto no nginya symptoms cikeyumiria no moka ikeyumiria ndi tunona kwina andu mariaga nginya makakorwo na magathebea mundu arire nginya agathebea as if uraria ta utago wakorwo na thigũkũ ingĩ we uraria no ya 2025 ukue yeah people they eat like that at least you are eating ndũrĩ wakorwo na thigũkũ ingĩ na gũtigakorwo ingĩ no ĩno so sometimes thiagarora ndũguo nguga mwathani mahe ũgĩ so kå ti gå cokeria mwä rä ngatho nä kå destroy må ndå akoragwo akä destroy mwä rä so mambå-inä maya mathi gå kå nä ngwä ra må thikä rä ria ona angä korwo nä å kå rä a ona angä korwo nä å kå rä icio njåru rä a with moderation this during Christmas day hau nä ho tũrenda kå menya moderation nä kuga atä moderation nä kuga na gä thimi nä wona onakorwo nä å kå hutie kanyamå kanini na gä thimi ti kuga atä warä cabaci ithano in a day that is too much for the body akono wale cabaci rĩ it is too much for the body nĩ nyingĩ mũno alafu cabaci ĩrĩa rĩ geria kũruga cabaci ya brown ũme add value ũmĩkĩre marenge ũmĩkĩre spinach ũmĩkĩre beetroot nĩwona ũmĩkĩre carrots nĩwona rĩu nĩ wame add value nĩ wamĩtua medicinal at least effect ĩrĩa ĩngĩakorwo nayo ngano ĩika rĩ nĩ wa reduce nĩwona so njũa atĩrĩrĩ in a day ndwagĩrĩirwo ũkĩrĩa cabaci cigana na nĩ ũrĩte mũno hey per day na ndagĩtarĩ ndacemania na ngera njĩria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ niĩ ndĩaga 8 igĩrĩ ũkĩrĩaga ũkĩrugaga atĩ niĩ ndingĩimagine cabaci ciĩ ndiro na nĩ ndĩ nyũmba itingĩrania nyũmba ĩmwe no moko ũmwe akome thĩinĩ wa ũrĩa ũngĩ so but now ũngĩmũthikĩrĩria mathĩna marĩa arakũhe it is related na kũrĩa ngano ĩno nĩ related pio na kũrĩa ngano so turuga atĩrĩrĩ for example nĩ twaria ũhoro wa mũcere wa picori wa jamii na mũcere no ũrĩe no ũkũrĩa atĩa nĩ wona mũcere ta ũyũ rĩ starch kana carbohydrates rĩ nĩ spikaga kĩ cukari igũrũ no kwĩna ũrĩa ũngĩhũthĩra mũcere ũyũ na cukari ndũkahaice nĩ wona ũruge mũcere ũhore wareka ũhore rĩ ũige fridge waiga fridge rĩ ũkarĩa mũthenya ũrĩa ũngĩ hĩndĩ ĩyo starch ĩkoragwo ĩgwĩte mũcere mũhehu starch yayo ĩkoragwo ĩhũĩke na ndĩspikaga kĩ ndĩspikaga cukari nĩ wona na kĩndũ kĩngĩ ndũkarĩe mũcere na waru ndũkarĩe mũcere na cabaci what are you doing aca ta rĩu nĩ monaga niĩ rĩmwe ngĩthondeka pasta makanjũria pasta ithe ti processed ngamera yas na ndirarega no pasta ĩyo rĩ niĩ ndirarĩa na waru ndirarĩa na ndengũ ndirarĩa na njahĩ no ngathondeka hoho ya red ngathondeka hoho ya green ngathondeka hoho ya yellow ngathondeka red cabbage na ngakirita carrots wona ngacoka ngetha salad dressing ngadress ngoya mũcere wa jamii picori ũkaigĩrĩra kanini ũtherũkĩtie no gekĩra ka olive oil na gacumbĩ ka Himalayan wona na mũcere ũcio ũratherũkĩtie hwaĩ koguo wĩ fridge koguo rũcinĩ ngũtukania na salad ciakwa koguo mũcere ũcio ndũgũ spike my glucose no don't spike my glucose tondũ kĩndũ kĩa mbere kwĩna ndimũ ĩna kĩrĩa acetic acid thĩinĩ wa citric acid thĩinĩ wa ndimũ haya salad dressing yakwa rĩ ĩna acetic acid kuma kwĩ apple cider vinegar apple cider vinegar na maĩ ma ndimũ nĩ marigagĩrĩria the spiking of glucose in the blood so no wĩkĩre salad-inĩ kana ũnyue maĩ macio mena ndimũ mena apple cider vinegar after kũrĩa irio like some 30 minutes ũnyue kanini nĩgetha ĩkĩ atĩa the glucose should not spike in the blood so no ũrĩe processed food even during Christmas day but how are you preparing the processed food ũka make sure either nĩ wanyua smoothie andũ makĩnyua ta rĩu most of the time niĩ during ĩyo wiki ya Christmas day ndĩaga rũ
Oh. I just make juices, smoothies, salads. Nigetha ndiepuke kuria indo iriku. Oh, ishi. So right now I'm just training myself. I'm on that no draria raw. In fact, that should draria 90% raw, 10% cooked. That means a very little thing area cooked. Nigetha Christmas igikinya ri ni draria 100% raw. Koguo na ndoka gwaku, I won't eat those things that urugite. Ndakuhe chapo nduku. Ndigeria atondu ni thiguku. No, mwiri wakwa ndoi ni thiguku. Oh. No, mwiri wakwa ndoi ni thiguku. Taru juzi ndathondekire smoothie ya matharu. The kales. Ti colans. Kales ici twitaga masukuma matumbo. Cici nyogodete. Okay. Ndathondeka smoothie ya kales, ndathondeka smoothie ya red cabbage. Ndatukania na mangoes tondu this is time for mangoes. Na mangoes ni thondekaga ngothi. Maembe ni mathondekaga ngothi. Nikionaga andu ingi kuria maumite maembe ngothi ciao ni nyoroku. Nundu wa maembe. Niwona maembe ni mega na ngothi nundu mena vitamin E. Okay. So ngekira maembe na ngekira ibabai. Ngekira blender ga blend. Ona ndathi kanitha Saturday ndakuite smoothie iyo. Niwona gacoka ga blend what we call carrot. Ga extract juice from carrots na beetroot. So na no dukanie ginya na smoothie yakwa extracted juice no jikire smoothie ne yakwa. So that is how you learn how to eat raw food. Ugo niguo mundu athomaga kuria irio jithi. No mathi Facebook ni mekuona ni postaga Adams Natural Health Center. Ona YouTube Dr. Rose John ni mekuona ni postaga kindu kire ndirathondeka. Ona ni ndirekira yogurt ni njikiraga plain yogurt kana Greek yogurt kana kefir ni njikiraga. Tondu ni yakuhe bacteria ciria njega cia nda. Na maita maingi utari na bacteria njega cia nda ngothi yaku ni kwaria. Ni gukwira kwina thina wa bacteria. Bacteria ciaku ti balance thini wa your gut. Koguo ngothi yaku ni kwaria. So rira turanyua indo ngaga turi ta yogurt ri ta kefir iyo ri ta Greek yogurt na kindu ta twitaga kombucha apple cider vinegar ni encourageaga ku balance the gut bacteria thini wa system. Ona igikuheaga taste ya kuria raw food. Ni balanceaga. So adugi majurigia ndagitari ni thiguku. Urenda nyue ki? Na ndirege uririkane ni ndirarega. Kwina andu marire last thiguku it has cost their life today. Matire ho. No ndu weka marire last thiguku. Kwi mundu kuria thiguku ino it will cost their life. Thiguku ino engi. Ino iroka. It will cost their life. Tondu mirimu ira turarwara tha ici ni mirimu ya mirire na mutungatiri uma haha ni auga that people should be educated, people should be enlightened. That the camp he is making there it's a very good camp so that we can sensitize people about lifestyle, personal relationship with God na mwiri waku ri ungiurora atia niki uraria niki uranyua ni urakoma atia urotariwa thaa cigana urakorwo na kiasi ni wehokete Ngai. Maundu macio mothe ma affectaga mundu anyihanyihirwo ni undu umwe wa maundu macio. Haya. He kaundu kangi nako ka kuria ugakiria. And especially ndagitari ni utwiraga horo wigie kuria utuku. Na mie thaa ici ngikorwo haha turi gikoma turi gikoma thinacara ya kiroko kana thaa 11 ri. Uguo ni kuga probably ona thaa thita ni urire na thaa 7 cia utuku. No uraria nyama. Effect eha kindu kiria gikaga tugaga atiriri every bite you take you are either feeding diseases or you are fighting diseases. Every bite you take you are either feeding diseases or fighting diseases. Ati kindu kiria uraria either ni kuthondeka urathondeka mirimu kana kurwa na mirimu. Koguo thiguku andu ni guthondeka mathondekaga mirimu. Niki tondu one thing oguo wauga ni ndego horo wa kugia na temperance kiasi. Wabiria kuma December 1 ri nginya December 31 ri ukora mundu arire kuma January 1 nginya December 31 aturariaga and that is too much for the body. Uguturumiragia dawa ndagitari ungi nake uga itake self control akiri appetite yakwa. Ti appetite. Appetite ni one tool that the devil is using to destroy man. Appetite. Ugiaga kwimenyerera shaitani ni ara destroy andu na appetite. Kiugo appetite. Appetite ndo Ngai aratohe the spirit of God that gives us the self control. Nuona? Ona in the Proverbs yari kana verse ingi yuga atiriri. Ugiari kwa muthamaki kundu kwina irio ri ikira kahiu haha mumero.
Ogo ni kumaanisha atia? Okay, ati tondu ni wareherwo ri, uri na mukoroko. Githungu tukaga binge eating. Yes. Binge eating ni kuria ugakiria uria wagirirwo ni kuria. Kana na gikwitu kwa ni gukoroka. Kwa ti kuria, kwa ni gukoroka. Uraria as if ciathira ri, rucio rukona mugate ungi kiria supermarket. Wathira. Kana uraria nyama ici tondu ni ta rucio ugiukira ri, ndukaria ringi. Ni kuria ukithiaga. And it has costed people's life. Koguo gukorwo na kiasi ni gift Ngai aheaga mundu kugera roho mutheru. Self-control is the gift of the Holy Spirit. And God gives us self-control. Kwa maundu maingi tungika apart from eating, we can do a lot of bad things. Unaona? Yes. But because God has given us the Holy Spirit, it gives us self-control. Control yourself. Ni ni thia kundu ngakuria. Ona kindu kiria ndiaga kiho ngera mwiri ndakwira we ruci nduraria nini ndauga ona ukiguaga ni urenda ona ndi muhutu tigati kwenda kuria ndi muhutu literally I'm hungry no kona gikiaca ngera na ni njui ni kire njagirwo ni kuria njira mwiri ugo wina mukoroko wa kwenda kuria riu ndukuria nigo ndakwira unaona okay don't let the body to command you command the body yes ndukareke hakiri cigo command kiria mwiri command hakiri reke hakiri command mwiri. Okay. Kwa andu ingi magaidagwo ni mwiri. Niwona? Na nikiona otigona uhoro wa mirire, ona mihoro wa miturire. Andu ingi magaidagwo ni mwiri, makaga kugaidwo ni instinct iria Ngai amuhete. Na niyo yaragirio ni roho mutheru. Tiga gwiko iko. Okay. Niwona? So na Ngai atuhete choices. Arauga ndimuhete muoyo na gikuo muthure kiria mukwenda wicagurikire wikenda gutire hindi shaitani agucaguragira kindu macio ni maheni na gutire hindi shaitani akufocaga gwikondo ati shaitani no uratuma mwana wakwa anyue njohi ni mwana wakwa urenda kunyua. I tell my kids ndina mararikirie form 4 mwana igire hau. I tell them ndameraga ona the other day at night turakomaga thaa mugwanja. I speak to them because I have teenagers in the house. I have 3 teenagers. Ndamera Ngai akuhete moyo haha na agakuhe gikuo kiria gikuo haha akwira thura kiria ukwenda. Kwa the power of choice. Yes. God has given us free will. Choose what you want. Choose what you want. Yes. Ni choose moyo akagwa wa choose ndaguthaitha cagura moyo cagura moyo no kuigire gikuo na moyo ucagure kiria ukwenda. Okay. So ndungijira atiriri shaitani ni uratumire njikiona no we ni urahingurire shaitani murango na gucagura exactly we ni urahingurire roho mutheru murango urambiria gutwika mundu mwega. So the power of choice is within us. When I say I won't eat this, I have chose that. Na shaitani ndagioka kunihunjiria ati ni shaitani urahunjirie nginya ati ndambiriirie kuria wega ndambirie kuria uru nundu wa ngoma murera na gate na ngoma mwanjire kwaniria na ngoma. So me I say this kiria scientifically when we talk about binge eating itumaga ukorwo na kindu gitagwo in your mind itumaga ndageria kuhutha ritwa rihuthu ria nguthira muthikiriria emuci kana matha anyite itumaga you have something that igakuhe kindu tari imbalance of your mind kana hakiri ciaku cikaga kuruta wira like nature to respond to nature nundu wake irio itumaga urie muno ri irio itumaga urie muno ri umenye hena kindu thiini wa irio icio I want muthikiriria nyite irio uriaga muno ri no kari itari na githimiri hena kindu thiini wakio kiratuma urie muno. For example ungioya nyama utherukie ri na ndugekire nginya cumbi ri no urie muno tari cumbi koguo niki kiratuma urie muno ni cumbi. Ungioya keki uruge itari cukari ndukuria muno wae mutu wa oats ona ndukoe wa ngano wae mutu wa oats wikire oats na ringi wikire ndimu na cumbi na wikire yeast wikire oven iyo no urie muno. So riria urakora wina thina wa binge eating hena chemical wikirirwo ira stimulate your brain ti ndwahona it is stimulating your brain to want to eat more. Exactly. Ira ku communicate the wrong information ati nduhunite
no wagirwo ni kuria muno no wagirwo ni kuongerera ukambiria kuria waru iria ci maratathi ukaria tunini ukuga reke njige ici ni ngaria rucio ningi wahura kona uguo ri ugagira ningi ukinina ndumenyaga ukinina waru icio wakora ni uninire no ngioya waru utherukie ri no urie bagiti ngima That is true. So there is sugar thini wa irio iria itumaga turie muno ta mambura maya ma thiguku irio iria iratuma turie muno ri cina cukari muingi thini wacio koguo tutiragukania wage kuria muno ni tondu tutironda urie turakwira waria muno ri umenye irio icio cina cukari thini wacio na andu aingi mana thondeka murimu wa cukari mambura-ini ma thiguku mundu we mwenyewe agathondekera murimu wa cukari tio kunjira ati mama anywe na cukari anga cucu anywe na cukari anga guka itu akuire no tugaga atiriri 5% is genetics na ni hinya muno even that which is genetic you can suppress the symptom by eating healthy wena cukari na ndukoneka na ndukanywa insulin tondu ni uriaga wega but waria uru ugatrigger wena gun itari raseto go trigger so wambire kuria uru ugatrigger gun iyo wona ikaruthukia muci ikarathukia mucinga so the same thing no ukorwo wina thina wa murimu fulani thini wa mwiri waku na ndukonania symptom andu anyu othe makwite ni thina ucio no we ndukonania symptom tondu waki tondu ni wacenjirie lifestyle ugakoma tene ukanywa mai ma kuigana ugeka exercise ukarira irio ciagiriire ukaehoka Ngai ugota riua ni wona maundu maya mothe ni wikaga koguo ri kire murimu ucio ndungionania so rita riri turathondeka mambura maya ma thiguku ri kwina mundu guthondeka cancer mambura maya ma thiguku kwi mundu guthondeka asthma mambura maya ma thiguku kwi mundu guthondeka thina wa higo kwanja muno thina wa higo mambura-ini maya ma thiguku tondu ekunyua soft drinks atari na githimi na mwiri wake nduramenya atiriri ni thiguku ndagitari kama tugite he soft drink he kaundu ndaiguirio githomithania TikTok ka andu aria mariaga irio maigite ngirathi ya mai hau ati uraruma irio raria ugakunda mai no kiuga ti wega ona hanini tondu rira waria ri hakiri ciiraga nda ruta mai ma guthia irio utari na hakiri nda ndingithia irio ugwikira irio hakiri ciaku ingikua nothing you can do koguo ni njira mundu hakiri nicio cikomandaga mwiri uria igwika no ungitikira mwiri ukomande hakiri we ni wathira fiu so wanyua mai na irio na hakiri ni ciera mwiri urute mai ma guthia irio ugathi ukaringia mai maria koguo irio icio ciuma cithio mathaa meri igathio mathaa matatu nikionaga he mundu urire rucini no thaa thita ri erurukwo ri irio ciambataga igicokaga agacigwa nginya cine irakwama haha nondu wa kuriaga irio na mai so irio icio ri itiguthio uria kwagiriire na ndungioya irio wikire thani ucoke woe ngirathi igiri cia mai uitiriire urie andu matiekaga uguo no cingira thiini wa mwiri ni arenda gutukania na na ni wamenye niki andu mariaga irio na mai to matinyuaga irio gatagati wa mai wagiriwe kunywa irio mai 30 minutes before meals na ithaa rimwe na nuthu warikia kuria irio ni gwambiririo kunywa mai no ndukaria irio na mai riu haha gatagati utarite irio ri nyua mai nigetha no woe mugate ona wikafu guo no nywe na uria utari na nginya na kindu gigwitwo cai tondu waki taste band ciaku ni ikuruta mai tondu mwiri waku wina mai tondu riria uratanuka irio ri utanukaga irio nigetha mata makauma maga soften irio icio ukameria riu ta imagine mundu utakunyuite mai atanuka irio ri kanua gakoma to gutire mai thini wa system. Thank you. Yeah. Twabete homoke na hanini ndagitari. Mwiredi wa Kameme TV tuko tugicokereria thina mbere kudumira ciuria ciaku twi live mena wa Facebook ya Kameme TV orodume na thini wa page yakwa wa Hua Karithi. Orerorera Kameme TV. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Here's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial *400# then 0 to choose this DSTV offer.
select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV stream package you want, now at a discounted price. Then select your Home Fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV stream account. Simple. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. Prepare to cabin for landing. I hope there shall be no trouble. Stop doing that! I was so excited to have you here. I would tell you, you're gonna get whooped again. Oh, he's coming. You will go. Ria, are you ready? Woza mokala kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness. Kumada keda cia hwaine kinya saa 11 cia hwaine. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday, toka kurehere #Afro Monday edition. Nawa wakere, tukaigira thini wa kanitha wa Reremboka. Naguo wagatatu ni Wagwan Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya meri na thutha #TBT. #Ciaugavere niyo Throwback Thursday. Ken. Naguo wagatano toka malo. Anguka na. Tukaindekerea wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. nĩ ngatho mireri wa Kameme TV nĩ ndwa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria tugacokia ngatho mũno makĩria ngũmenyithia mũcere mũtiũngĩ mũcere nĩ Jamii Pishori Rice mũcere mwega mũcere wĩna cama mũtararĩko mwega mũcere ũtangĩ gũconora rĩrĩa ũrarugĩra arata aku kana family yaku kuona mũcere ũyũ ndũnyitanagĩra bei magũthondekeire biũ kuona kilo ĩmwe ĩrauma 250 kilo igĩrĩ 490 kilo ithano 990 na 99 na mũcere ũyũ no ũkorwo ũkĩwona kũrĩ supermarket o yothe ya Naivas ĩ hakuhĩ nawe we ũngĩenda kũgũra mũcere ũyũ ona ningĩ ũgũre ũhote gũkorwo ũkĩenderia andũ angĩ no waranĩrie na CEO wa kambuni ĩno ya Jamii Pishori Rice etagwo Alex namba yake ya thimũ nĩ 0700 081 115 namba ya Alex wa Jamii Pishori Rice 0700 081 115 gift hamper ya Jamii Pishori Rice no nginya ngũhe wanjokerie kĩũria gĩakwa na kĩũria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrakũria mũcere wa Jamii ũkoragwo ũĩkaine na natural aroma B mũrugĩre ũĩkaine na kĩ njĩra anja yaku nĩ kĩ na ũkũndũmĩra anja yaku ũndũmĩre rĩtwa rĩaku na kũrĩ ũrĩ kũrĩ 0791 084 724 tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ na ndagĩtarĩ etagwo Dr. Rose John nĩ watwĩra
hindi ciothe twaria tunywe mai after 1.5 hours. After 1.5 hour na nä kä na andå aingä mena thä na wa gas, acid reflux, gastritis, hypercidity, nä kå rä irio na maä. Koguo må ndå wä na mathä na macio rä ambe atige kå rä irio na maä nä ekuona there is a lot of changes. Nä gå teithä ka må no. 30 minutes before meals ndagä 30 atarä te irio maä ma må cio makorwo nä mwanyua, then after 1 arä irio aikara 1.5 hour na ikorwo wä na acid ä rä a njå ru piu wä ikare mathaa maya å tanyuä te maä. Hena horo bengi kindu gigwitwo carbonated drinks, soda, no wega tumenye icio nä irä githimi kunywa na control. Nä njugaga andå ngä he mwä rä gathumu kanini kanini, at the end of the day no ga compromise na thumu nä thumu, tondå ndå ngä kä ra ngari ya betå diesel o må thenya kanini na uge ngari ä yo ä sawa no igakwama handä gakukwamia må titå nä gå tukania betå na diesel, nä wona. So the same thing na mwä rä. Nä njugaga soft drinks nä rangi, nä wona, preservatives and chemicals. Icio ti irio, tondå irio nä vitamins and minerals. Icio nä cio irio thä inä wa må ndå. Kä ndå kä rakå vitamin na kä ndå kä rakå mineral. Rä njuragia må ndå atä rä rä thä inä wa soft drink rä nä vitamin ä rä kå ä rakå tiga calories, wona, na cukari å rä a ti å rä a cukari å rä a twä kä raga cukari cai-inä gå tirä hä ndä å kona cai wa cukari, I mean cukari wa cai å haicä te å gakora soft drink ä haicu, ndå gakora soda ä haicä te bei, ä koragwo ä bei the same to ti cukari å cio wä kä ragwo, it is a certain chemical ä kä ragwo thä inä wa system. So I have cases thä inä wa office yakwa na å gakora andå aya marwarä te må rimå fulani, especially like now ndä na må ndå wä na liver problem. I have 2 people who have severe liver problem. Na wathikä rä ria lifestyle yao rä å mwe nä mwanake å cio å ngä nä må ndå å niarä te kiasi. Lifestyle yao nä soft drink na juice ici cia kä rä a soft drinks hamwe na juice cia cuba, juice cia cuba, juice cia bagiti na kä rä a na soda. Waithikä rä må ndå å cio acigaga nginya sitting room kana living room, agä thi washroom å guo akahätå ka å rä a å ngä nacio rä acibangä te harä a bedroom, aigua gå kä ra å guo gå thi gwä teithia akanyua, ingä cihå rä te fridge. Exactly, nä cio aranyua. So å gakora mena severe liver problem, tondå the body will convert that calories into fatty cells. Wona, na wadre ya kunywa ikarehe deformity of the liver. Deformity of the liver nä kuga atä rä rä wena liver cirrhosis which can lead to cancer. Arä a gå cenjia that lifestyle it could lead to cancer. Cancer of the liver. Mwä rä å karemwo nä kå regenerate, tondå liver yagä rä irwo nä kå regenerate. Wona, yathå ka hanini yagä irwo gwä thondeka rä ngä eherie hau gathå ku, no ndä ngä hota gwä thondeka rä ngä tondå betå rä rä a å rekä ra nä thumu, nä ngari ya diesel å gekä ra betå kana ngari ya betå å gekä ra diesel. So nä ambä rä ria gå kwamia macini, nä ambä rä ria gå kwamia, nona the liver ä rutaga mawä ra 500 more than 500. Liver nä yo factory ya mwä rä, kä ndå gä othe å rorekä ra maä anything wä kä ra thä inä wa kanua no makaigä ra thä inä wa liver. Dawa iria å ramä rä cia mä rimå, dawa iria å ranyua cia habo, supplements, irio ciothe iria å rekä ra kanua, anything you put in your mouth it has to be processed in the liver. Rä u imagine ini rä tararuta wä ra, no nä ndagä tarä wä na fatty liver, wä na liver cirrhosis, wä na liver cancer. Can you imagine? Na everything no makaigere hau nä getha korwo i processed. Hena thina. So mwä rä å yå wothe å ngä wothe nä å gå korwo affected, nä wona, tondå the toxin will spill back to the system, tondå ini rä tiraruta wä ra å rä a kwagä rä ire. So irio ici tå rarä a mambå-inä ma thigå kå rä icio soft drinks rä, na ndauga nginya juice icio cia mä kebe. Ta rä u ngä å ka na ngari ndona må tumia å ngä agå rä rio mwana nyamå ä ngä hau, ndaigua ruo ndarakara, ndacoka ndä ra mathani tå mahe å gä, aingä ra kå rä a ndä ngari-inä angora ndamenya nä werehe twathi tå kä aragia ndamwä ra atä rä nona nyamå icio å ragå rä ra mwana å gå twara å agå ra ciringi 30 kana 50 no å gå thondekithia mwana å na 100 nä guo ndakwä ra we. So na nä gä njä raga må ndå, if eating healthy is expensive, try diseases, try chemotherapy and radiation, try cancer, try dialysis. If
healthy is expensive. Try diseases. Wejiraga mundu. Ni uraigwa mundu ucio arakwira eating healthy is expensive. Ungirora budget yaku na yake ni maita matatu ya yaku. Uri araria uru. Wona? Koguo ukaria uru, ugathondeka murimo, murimo wa thithibitari ugatio milioni icio kana 10. Milioni 10 ni ungiaria nginya nine. Ukiriaga healthy. Na icio ni ikuoneka. No cia kuria era mundu aria healthy ri. Itironeka. It is expensive. It is expensive. But when you go to the hospital, you are admitted. Na ukoma thibitari nginya utari muhonu. Niguo. Ora supportwo ni dawa ora supportwo ni dawa tondu wacoka mucii uthia na mbere na the same lifestyle koguo ndugatiga kunywa dawa iria. Haya ndagitari twathie horo wigie njohi tondu thaa ici hana ho andu marauga nie reke yakwa ndimenywe ciana ciakwa itikana mikore na as apart from kumenya ati ni thukagia meciria maitu tareke twende kumenya mathina mangi irehagirira mwiri especially hakinya ni horo wigi gut. Njohi ni acid forming food. Is acid forming food. Na kindu gia keri ni calories urekira mwiri. Koguo njohi ni guteithia kuongerera kilo. Unaona? Na njohi when toga ni acid forming food ni thiaga ika imbalance your gut. Wera mundu ugaigwa customer akakwira ni ndendete njohi muno ni anemire. Niki gas iria ndinayo. Ngamwira riu ri tete ni njohi ya kuremire ni njohi ya kurehire gas tiga kujia ni njohi ya kuremire ni njohi ya kurehire ki gas tondu njohi ni acid forming food na nikona gandu ikimanywa njohi na maria nyama gout ciumaga na ihenya thini wa mwiri wao tondu both of them they are acid forming food. Nyama ni acid kiria njohi ni acid forming food na yo nyama ina uric acid. Unaona? So a combine ciere gout ikaruga, arthritis ikaruga. Tondu when you have too much of acid in the system, number 1 gastritis, hyperacidity, arthritis, gouts. Unaona? Na warega guthondeka acid uria kwagirire, the pH should be 7.35 to 7.45. Iyo niyo pH ya thakame yaku. Riu ukithima andu aria manyuaga cai na andu aria manyuaga soft drinks na andu aria manyuaga njohi na andu aria mariaga nyama na especially when it is roasted niyo fun na kari atari na githimi ukithima thakame yake pH ikoragwo iguru. Acidity level ikoragwo iguru. No ria acid yako iguru thini wa thakame no ndu akura irio citetaga acid forming food you are in a risk ya kugia kindu twitaga any type of cancer. Yes, cancer thrives well in an acidic blood. And when you are na riria thakame yaku alkaline it can fight cancer in stage 5. Alkaline. Andu mokaga mundu airitwo ni ndagitari ri weri winuke tukwete mieri iri ukwe tukwete mwaka kiria wiki ndagutobora ngamaiga in an alkaline diet ne na ngamahe alkaline medicine mundu ucio agokera na agacoka wira andu ao magatigwo mamakite ona wastage ya mwisho ona ndagitari arusite hope nawe akwirite no the body has an innate power to heal itself. Mwiri wina uhoti wa kuyonia na ndigatiga kuwa uguo otinayo ni kahiu kirore gikahona ugacirwo ni mai wi nyumba nduthiaga thibitari ukahura uguo kirore kiu gikahona niwona na ni unikaga kiara guti kindu kidagitari ekaga tiga gukwe painkiller guko kuunika gutiri undu ngekaga tiga gukwe painkiller na kuha plaster but eventually no kuko ihindi riu ni rigwicokania agikuru mwiri wina uhoti wa gucokania ihindi ri kuguru kunikite ri what about the flesh? That's what I say. He mwiri kindu kiria kiagire tondu mirimu yukaga ni maundu meri na nimo mekuoneka mambura maya mathi guku kuri irio itari na irio thiini wacio na giko tondu irio icio nyingi mwiri itamaga ta giko wa he mwiri giko so tugaga toxicity and nutrients deficiency is equivalent to chronic degenerative diseases. And chronic degenerative diseases ni mirimu ire rehagwo ni mirire na ndikahonio ni dawa cia thibitari. That is the bitter truth. Igotura imanejagwo ni dawa cia thibitari. No kuhonia no. Because ndona change lifestyle. You need to change your lifestyle. Urie irio ria kwagirire, weke exercise, unywe mai ma kuigana, wihoke Ngai, wote riwa, niwona? Na thini wa 80% kiria gikuite mirimu iyo winayo ni mirire, mushukari, pressure, heart attack, blood clot, wona? Kiria stroke, asthma, allergy, sinuses,
any chronic skin disease we nayo uturite kwa dermatologist wanywa dawa we mwega watiga igacoka tondu niki tondu we ura treat symptom you are not treating the cause of the disease. Good. Yeah. Ndagĩtarĩ ndirona tena ndagĩka o 8 tũrĩ already kũrĩ andũ mathukirie mĩrĩ yao December ya 2024 ona no matirahota kũrĩa acio nĩ ngwenda tũmateithie tũmenye already ũrĩa ũrĩaga anything akĩhutia kĩndũ kĩnini ũguo nyeni na ndũbatie ũkorwo kĩrũngũrĩ ũkanjia kuga nĩ ũrũgagĩrwo yet thĩna wĩ mwĩrĩ-inĩ waku no ngĩthondeka rĩ nĩ ũgũtiga kũrũngũrĩrwo angĩ irio fulani kana fulani nĩ cithũkagĩra acio nao tũkũmateithia acio kindu kia mbere already ni athukitie mwiri yes koguo uthukitie mwiri no mwaka wambe uke urigitwo that is the fact okay tondu already wina kindu gitagwo inflammation wina free radicals thini wa system yaku already wina thina wa gut wona ni uthukitie bacteria cia nda yaku haya giko ni kihurite thini wa kindu gitagwo lymphatic system kwanza when your lymphatic system is clogged taru ni uheaga mundu detox package ukona ni ambiria kuma ngaici na ndarari ici ikauma cia guku ikauma na ndarari kwa mundu akurira utuko ngai ndagitari ndwarire ngai ngamwira ni thengio kwi ngai tondu ani ciambiria kuruta Unaona? We don't call them side effect. We call them healing crisis. There is a difference na side effect na healing crisis. Side effect ni murwaru akura atirari dawa ni irathukira. Ti guthukira iraguthukira. It is healing you. When wokuite mwiri ucio no kuigua. Nenie? Na giko gia stone dawa na kirenda kuma ri. Ona no gie ihwa. Ona no break your skin. Wona wina tuthundo thini wa giko kirauma. Ni giko kirauma. Ni mwiri uraturwo ni tore igwa mekanika kihura ngari. Aria kwa kada ngigwika atia. Ni ukuigwa there is something that is going on there. Ngari yo niyo iraturwo. So dawa ni mwiri waku iratura. Irio icio ndakwira uria cie njithiri ni mwiri waku iratura. Icio ndakwira unywe njithiri ni mwiri waku iratura. So who will feel? Myself. It is yourself. We don't call them side effects. We call them healing crisis. And then turi kindu gitagwo withdraw. Uramenyerete kunywa shukari. Riu ni ndakwira tika kunywa shukari. Ni ukuigwa effect for the 3 days, 4 days to 7 days, even some 1 month. Agathinio ni withdraw. Okay. Again a crisis. Mwiri ni urahura ni kindu giki ni kiramenyerete mwiri muno. So the body is trying to fight to go back there. And you are fighting to bring back to the body to respond to nature, to normal. Mwiri ucoke back to normal. Otige ukwira dependent na cumbi. Otige ukorwo dependent na maguta maingi. Otige ukorwo dependent na shukari muingi. Tondu niguo urathukia ciega iria ciagirirwo ku function thini wa mwiri wake wega. So ukagwito ri tumuyaga binders, enhancers na detoxifiers. Iga cleanse the system na ikeheria inflammation. Arafu after that urani na pressure, this is the recipe. Diabetes, this is the recipe. Na tutihaga do the same thing. Kwina detox ya diabetes, kwina ya cancer, kwina high blood pressure, kwina ya gut, kwina ya skin, kwina ya low libido, kwina ya infertility. So or every disease that you have, we have a package for your problem. Ogo niguo twikaga. But murumia arenda oke umwire urie kuria ngamuria tiriri cuba no ri ngirathie no ri ino ucuru wona arafu ni urenda kunywa mai ma kunywa ni ukuya mai wikire ha ukumba guthambia ngirathie no nigetha wikire ki mai ma nigetha cabbage juice ethie thiini wa cellular level no muka kindu gitagwo lymphatic system kihinguke mara mahinguke tuthambie mara mahinguke higo cihinguke inire hinguke riambiririe ku release giko kiu the imagine giko kiini-ini miaka 30. Hey. Na urafukerwo ni mundu atiriri dawa ino ya wiki imwe ri ni kuhingura ini riu ni bei icio cia kuarenda bas tondu ningi hau naho ndagitari ni ndamenya what is happening today yandu ingi mano makuhuragira magakwira ai daktari ni ndirenda by January exactly mwiri wakwa ukorwo ucokete raini mwiri uthukitie miaka 30 miaka 20 miaka 10 miaka 5 uroka kunjira ati ngwe dawa ya wiki imwe hone there is no miracle happen. There is no miracle in natural medicine. Ati na nda yako ikorwo flat. Ati nda yako ikorwo flat na nda uthondekete na miaka 20. So you can imagine a congested liver for 20 years. Urenda kunywa dawa na mweri umwe uhone. Uri ukuhenia. Ati ukunywa dawa na mweri umwe kana iri uhone ni mbia icio ciaku arenda. Eherere we woka ungiakoya you are my people. I tell my clients they are my billboard. Kinyita hanu dwa clients. My clients are my billboard. I don't know them. No, ni mari sisters, ni mari brothers, ni mari uncles, ni mari aunts, ni mari colleagues, ni mari neighbors. So when they feel that somebody arari murwaru ri nene yathire kuona mundu na araigwa wega ri ni my network goes like that. Ni omere haga tondu nie ngeragia ukwira atiriri ndirakwenda wacia mieri 3 kanena
ona kwina andu manyuaga miaka iyo mena cancer 3 good years ona kwina ungi wanyuire 5 years tondu ni ukihuthite miaka mingi gukorwo hau uri exactly 5 years nigetha mwiri ucio stabilize na wikare uria turenda na riu atigane na ndawa riu ari irio ta ndawa finally ni tugagutiga uria irio ta ndawa utige kunyua ndawa riu but tondu riu mwiri ni muthuku ri ona ndakwira unyue juice ya carrot kana ngoe salad kana ngoe smoothie kana ngoe irio kana uria ngoe mathaa mari ukunyua kana kiri ukuria ri it cannot help you kiro ni ukugoithia ona ingi kwira ina kuhe detox kiro ni ukugoithia no kiro wa goithia wahu ri ukugoithia kiro but after 1 month or 2 month igucoka maita matatu niki wagoithia kiro na giko giatigwo thiini wa system kwina andu magoithagia kugoithia kiro ti kuhonia mwiri no kwina diseases iguthi no ti ciothe koguo koraga mundu ni agoithia kiro no ni munogu no arario ni mutwe no araibanda ario na gas tondu waki you have to check the body holistically mwiri ni hardwired thing when I look at you like this when thina wa ini ni ndirona ini peke yake ndirona ini ngona higo ngona endocrine system uri affected nundu wa giko giki kithini wa ini kwina mundu turaga uthundika guthina wa gas wahu na ni ini ritararuta wira uria kwagirire koguo akanyuaga antacid na tida that is symptom of a congested liver that is symptom of a congested lymphatic system tondu mwiri ni detoxifyaga mwiri the system detoxify itself na hau ndirarega 100% ona ndagitari uria athikire ni aramenya uria ndauga mwiri ni withambagia nuona na mwiri umbitwo ni Ngai ta machine ya gwithambia no au nundu wa mirire teno ya thiguku ciega icio cia guthambia mwiri ini higo mara ukaria giko gikaigura mara na giko giki tondu gitira flow gitira umari gigaikara nda gigakira ndega kiimbae na no ikira na nginya mweri wa kana irio icio cirio thiini wa nda yaku eni kwina andu thambagiria nda makaruta indo ihana rami black tondu cikarite mwiri for decades thiini wa mwiri wake ni athiaga kioro no kioro kiu kietete imepile kwa koloni yake na hapa thiini wa koloni ya mundu ikanyiha koloni yaku yanyiha koguo irio ici ciothe cirithiaga thiini wa thakame yaku ni irio buthu tondu wa giko giki wa ngano ici urarire thiguku nyama ici urarire thiguku ciohete thiini wa mara magakundera koguo elimination channels cia mwiri ikaga open up ikaga kuruta giko ngothi ikahingana ini rikahingana higo cikahingana andu marathie dialysis niki ni tondu dialysis ini ni yagirwo kiria higo ni ciagirwo ni kuruta giko no ni hinganu irahinganio niki ni mambura maya mathi guku no mambura maya mathi guku kwina andu by mweri wa kanana na ukorwo magithi dialysis mambura ni maya mathi guku no mangiria wega na moke twike kindu kiria gitagwo opening up of the system the lymphatic system the liver the kidney the blood na ngothi they will do better na niko ndimeraga moka gwitu kwi Dr. Rose John they will get what it entails to help the body to reverse titho tuhonagia tukuheaga kindu kiria mwiri ranidi kwihonia ndagitari tundikwenda andu marathie dialysis tundikwenda andu maguthondeka cancer twire andu magugukora ko na aria mekuraihu mangikunyita atia ni thengio muno ndina ofici igire imwe ina Ikuru Nakuru Kenyatta Avenue nyumba itagwo Masters Plaza 4th floor room F412 Masters Plaza Kenyatta Avenue Nairobi kune na Ikuru Nairobi twi Ronald Gara Street nyumba itagwo Meningai House 2 2nd floor room C4 Ronald Gara Street Meningai House 2 2nd floor room C4 na Nairobi ngoragwo Tuesday to Friday Nakuru gakorwo Sunday na Monday to muthi na ndina YouTube channel Dr. Rose John no manumirire haria na Facebook ni Adams Natural Health Center TikTok Dr. Rose John na ngwiraga atiriri we wikire uriaga angikorwo ndukuri irio muthi ta ndawa rucio ukaria ndawa ta irio tini ndauga ni ndagitari na ucio niguo uma wohoro Ngai akurathime ndagitari ni tukwendete na thengio tu ni undu wa guka guthomithia andu aitu roho safi tu ututarageria ta kana you are a teacher nginya tutigire ni twanyita Ngai akurathime ni ngatho mireri wa Kameme TV hau niho tukorwo tugitirihira tabarira itu ya muthenya wa umuthi ngehoka heka undu wa thoma ngehoka wi murathime na ni ugucenjia ndukanareke maundu maya twaragia makaingirira haha makaumirira haha aca tafadhali marutithie wira nigetha nginya muturire
waku woni ugaruruku. Tukirekereria nego kweretha ngukorwo ngihana gift hamper ya kuma kwa Jamii Pishori Rice, mucere mwega muno wa gikiro kia iguru munungi wega utangiguconora kuona uyu ndunyitanaga. Mucere uyu ukugukora thini wa supermarket oyo the ya Naivas ihakuhi nawe. Bei bacirire muno, kilo imwe 250, kilo igire 490, kilo ithatu kilo ithano ni 999. We ugenda gukorwo ukiugura nginya hota gukorwo ukenderia andu angi no waranirie na CEO ugwitwo Alex. Namba yake ya thimu ni 0700 namba ya Alex niyo ndiretha 0700081115. Heane gift hamper goretie kiuria mucere wa Jamii ukoragwo uikaine na natural aroma kana murugire na ndirerwo mugeni wito Amini Muhotani. Okay, muhotani tukorwo tugikwanirira ihinda ritakiri kuraihu. Ni ndakena na ni ndacokia ngatho ni ndu wa gwitikira gututhikiriria. Ni njitagwo Wahu wa Karithi gakwendithirio tuko mwega wiyoritwo ni irathimo cia Ngai nigugitige kuri njamba citu cia mohoro nigetha makumenyithie uria bururi watiga ukigariura. Utuko mwega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV? Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV.